umuthi reke twambiririe na gikamo Mwaura utugeithie na utwire uhana atia kuma kwirigana. Thengio muno Gatonye, ngeithie muthikiriria muthenya wa umuthi na ukiamukire ngeithi kuma kuria Kirwara kwa Wakadeshi na wamukire ngeithi cia ndegwa wa Ekodesh uria wa Sora kana wa metagwo mahinya mariwa ni anjire ngugeithie na nguririkanie betiri ni mataga riria uragikira Sora o ringi. Alafu di wa kuria mabanda agakijira ngugeithie na mundu witagwo Soro uruta wira kwa muthuri witagwo Muti, ndukanjurie etirwo Muti niki no ni kuraiha muraihu na matikiri na uru akaraba mwita Muti riu ndi mutumene fathomwe ni mutumene fathomwe wa kanitha wa kanitha na ni akiguaga kwi hindi wageretie gutuika mwarimu wa kirira ndari katekist riu ya ni iguaga uguo akoragwo kuria wa Ng'uru etagwo Father Githae na Githae aranjira kwi hindi twamwirire arumirire mwena umwe uria twari hindi imwe nawe na mundu ugwitwo Wakiri na mugituma agicenjia murugamo kuringana na uria muingi waugaga kuria hindi wari gwito Gatanga ati tukimugiriria kinya agicenjia murugamo na gukionekana ka kigwa kuringana na uria twakimwirire twi ha mitambo-ini no riu ni anjire ndegututhikiriria ringi arithikagiriria muingi na riu riboti iria Father ndumeire ri ni akuga atiriri ithui ta aikari a Kirimari riu tukoragwo tugithikiriria ngatheti kuma gwa Kameme na nowe kwa jaraje iria ati ngatheti cia tene ri kana ngatheti iria ikoretwo ndui kuria wagura mukawa guraga emwe riu ukoragwo muthurie na karatathi gake ona rugano ruria haria rukwambiriirie ri rwina uria nake arathoma hangi na kwi angi ukoraga ni mainamanirie karatathi kau na no guthoma arathoma we na no akuhe story iria etari thiini wa ngatheti iyo agakwira rora uyu ti ng'ania arauga u no riu araiga he mundu wokire haha ngatheti akimanyitira uria ngatheti iraigwa kuma kiroko riu ona to mwaka umire buroti utanauma nyumba thie wira ri ukoragwo wi ngatheti irauga atia na marauga mundu ucio niwe wihokeirwo ngatheti gukira mumiandiki gukira kambuni yandikite kana gukira muthurimi andu mundu gwitwo Wahome kuhindi andikaga ngatheti ya Standard na ni akinyite level ya editor riu we ukirite editor tondu editor ria ni amiandikite na Gikuyu no we no ikumithathaura na Gikuyu riu agakiuga atiriri no aririkana he hindi oigaga uhoro wa ikano ndikuga riokeire ha ni aranjirite utaririe wega riu na Githungu ikano riariki au riandikitwo atia haria ha muto wa thibinaji riu ugatariria niki kiu kiandikitwo atia na Githungu no by the end of the day arauga atiriri gutire mundu ungi urahe andu uhoro uria wama no uhoro wa kwihokwo ta muthomi wa ngatheti wa kiroko kuria gwa Kameme na arauga atiriri mandukenderio guoya ugure me thutha waku no ngikaigua Father akwihokeire wira umenye maundu maria akwihokeire ni maingi koguo to Father ndoka na ndumiriri kuma Kirima ati ndukagwe uthie na mbere na guthoma ngatheti uthathauri waku wa ngatheti nduri mundu ungi wona bururi mugima thiini wa Kirima na no guthoma tuthomaga gutiri undu ungi ithi twaragia njarie ni uhoro wa riu na akini ko no andikaga ri o ria ngiandika no gwingithoma ni haria riu guthoma na Gikuyu no muhaka riu ningi ndui ni ugiikarire thi ugithathaure na Gikuyu we ni guthathaura na ni makenetio ni haria urauga atiriri reke ngutaririe uhoro ucio makiria katogeithio ni mheshimiwa koja gukoguo niwe uritugeithia we wa muthia na niwe ugutwambiriria ndereti ino itu ya muthenya wa umuthi na ngwenda twambiririe na uhoro wa report ino iraneanirwo kuri president
rivoti ya kuga nema negwe kirwo maundu maigano na maundu matagereire hindi ria kwa na maandamano ma Gen Z na andu aya nimegwikorwo makigirwo kimanjika gya ciringi bilioni 2 tukwambiriria hau tabo tugeithie Mheshimiwa Ikonya. Thank you Gatonye na niwe gatukaririkana hingo ciothe gucokeria Ngai ngatho tondu ndakigua uhoro wa Ngai ni ukukite iguru riaku muno ndakimenya ria kirutite niguo wari katekist ndakigua ndo ahunjia ruci ni ruo muthi tukiuge Ngai ni mwihokeku ni utukinyaniria muthenya wa muthi na wamukire ngeithi kuma kura gwitu Kiambu ni ugeithitio ni muthuri uria wetagwo itha wa Mwai muthuri ukuheka gitio muno na muthuri ugwitwo Njui wa Buffalo ni akinjira ndikimuririkanie uhiki ni Juma Juma haria Our Lady of Fatma haria Duberi na noho hakarirwo indo no twacoka tukirire indo hau koguo mugitikira mukana gioka toni akimwitire gacoka ngatumwo ni muthuri ukuheka gitio muno gwitwo Kiriva mena muthuri ugwitwo Senator Joshua wa kuria Murang'a netrabia kuimenyera ni mubaratha oma Senator Joshua wa kuria Murang'a ni mandumite mariere na muthuri ugwitwo Kiriva wa Kiambu makanjira riboti oteo ya gikama makanjira no ruo manjirite ni tuwi Gatonye ni warika ririku na ni tuwi ndari ruwi Maithinga ni moyo ati wa kurokio tene wa kurokio tene maragite nyina niguo wari ruwi riu koguo ukinyirio hau thomi wa magatheti na maranjira na ni njiritwo ni andu ingi muno ati ruriri rwihokete Gatonye na baratha ati ndeto riu harira me maraheo magatonywo ndeto wega makaigua ni group icio cieri na we no ikorwo gukorwo muthenya koguo kinyiroro hau na twi thutha waku tukaguoyohio ni mundu na tukuhoya Ngai kimia kiu ni kirari kiega na he undu ndironire utari wa kawaida society iria ciari cia tene hingo ciothe hingo ithurano maturaga bara niguo bara ciana ruo ciana okwo nginya na mwatu mwatu wa njuki society gutigathurano but for the first time last week Thursday nigwekikire githurano kia directors kuria Boy Committee na kiari gya secret ballot na ndirigite kuona kundu andu maroka magathurana ugathurana ugaikia kura yaku no gathie koguo ni marutirira wari mwega muno na nigucokeria thirikari ngatho tondu ni marugamirire DCC wa Kiambu HCPS wetagwo Beatrice Ngethe ni arugamirire na Zack Mwangi ni marugamirire githurano kiu na gigithie wega muno na directors magithurwo muthuri mwata kwetagwo Ngugi kana wa Njoki wathurirwo koguo na kituge maundu no mekike hatari bara kundu no guthurano turonie nginya thurano cia kwa fresha na ndarika muthuri ugwitwo Ndisho yara mugeithire na njira ya mwanya muno Ndisho wa fresha ni kuguthurano cichike na njira jaga na giteo otaici ciria kikire cia Boy Committee ona gutuika ira kiondetwo ni igoti no gutirari bara ona hanini ni koguo Boy Committee heko ni undu wa wira ucio mwega murarutire very good tugeithire Mheshimiwa Mutonya. Thank you muno Gatonye wiki yakwa ni akorwo njega na nigo ikorwo twakorwo na thayo muingi ndatumona ngeithi nyingi muno muthuri ugwitwo George Gicini wa Mungai kuria rimuru mamwita Gicini wa ODM Gicini yes ona kile murata witu muno na murata wa baratha ajira ethini wa baratha muno rucini ruo muthi na Bishop Ng'ang'a wa kanitha wa Revival kuria mwena wa Kerwa mundu wetwo Njenga Waziri aranjira ngwire ukinyire hau na ndukainainio kana wenyenyeke we thutha waku muno wiki yo Gatonye yakorwo njega tondu no ni ndi mundu wa mathako na ni muno mathako ma mubira na tournament ya World Cup ni rakianjirie na otoria twakigwetete iragioka mathaa meho manduma muno kurikana ni ndakiugire athuri aria magugikorwo magicererwo hwaini matigakiurio muno tondu mubira uria uragithakwo tene ni wa themwe akethe cera mubira wathi na mbere thaisi turaria mubira wa timu yakwa ya Argentina ira ndira support wari kathi na sara rucini Argentina na Algeria nyumo muciĩ ngĩwĩrorera wanjirie thaa 10 andũ arĩa tũkĩtĩkĩria matikawĩrorere no Gatonye na Stacy nĩo marokaga tene ũrerwo we uma mũciĩ na ũrera andũ maikare kambĩ ndahoera arĩa mangĩcererwo na tournament interesting muno tũrĩa ndagwetete ĩragĩthakwo nĩ mabũrũri 48 countries na harĩ mabũrũri maya mothe mabũrũri 10 ni makuma Africa ino niyo namba ĩrĩa nene muno Africa yanatwara thĩinĩ
wa tournament ino ya World Cup. Mabũrũri mamwe ta Cape Verde magara participate rita rĩa mbere, bũrũri wĩna andũ thĩ wa andũ 600,000, na nĩ bũrũri ũrathaka wega tondũ mũbira wao wa mbere wa World Cup maraheirwo na team ya Spain na marahota kuma draw ya 0-0. In fact ni team interesting muno tondũ nginya kipa wao nĩ wa mĩaka 40 arahota gũkorwo akĩiga clean sheet na timu ĩyo. He timu ici 48, timu 32 nĩcio cigũkorwo cigĩqualify. Timu ici 32 cikuma pool ciothe 12, o pool ĩrute timu 2 na timu ingĩ 8 iria cigũkorwo cithakĩte wega timu namba 3 cikorwo rĩu cikĩonganĩrĩrio nĩgetha cithondeke cithie round of 32. Kuma round of 32 cithake mchujo ĩyo rĩu nĩ knockout, ndĩrĩ maũndũ maingĩ, mwahotwo mũkainũka kwa kahinda gaka rĩu nĩ points maragĩcaria nĩgetha magĩcarie namba 1 namba 2 na that best team thĩinĩ wa pool ĩyo. Timu ici 32 citigare timu 16 ĩyo tũmĩtaga pre-quarters, kuma pre-quarters cithie quarter, timu 8 cithie semis na cithie final. Mabũrũri matatũ nĩ magũkorwo makĩhost team mĩbira ĩno. Nĩ kũrarĩ na haho kana timu imwe ta Iran nĩ cigũkorwo cigĩtĩkĩrio gũkorwo cigĩthaka, ũtarĩte atĩ bũrũri wa USA nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mara host tournament ĩno, no Iran nĩ irathakire na nĩ irathaka mũbira mwega mũno na ĩreyonania na njĩra njega mũno mũbira wao wa magũrũ. Mũbira ũraritũha tu tondũ wa gũkorwo hakuhĩ athaki othe thĩ ng'ima mathakagĩra hakuhĩ rigi 5 kana 6 iria njega mũno thĩinĩ wa thĩ. Ũrakora aingĩ me either me Ngeretha kana me Jerumani kana me Faranja kana me Spain kana me Italy. So ugakora timu gũtirĩ timu nditũ mũno kana gũtirĩ timu hũthũ mũno. Na nĩkĩo ũrakora timu ona iria imwe nene nĩ ciraritũhĩrwo hihi nĩ gũkorwo cigĩthaka. So tũkĩendithĩria timu citũ cia Africa wega. Ndiramenya nĩkĩ mabũrũri maingĩ ma Africa matara support South Africa. Ndonire kwĩna njokanĩrĩro nene mũno waganũre maratwarithia na mbere kũrĩa kwao na matiraingata athũngũ, maraingata o andũ a Africa. Na koguo na hĩndĩ ĩrĩa mũbira wa mbere tondũ mũbira wa mbere South Africa nĩyo yahingũrire kĩharo magĩthaka na Mexico, hĩndĩ ĩrĩa mahotirwo nĩ ndamakire mũno kuona mashabiki maingĩ ma mũbira ma Africa to Kenya tu magĩsupport team ya Mexico handũ ha team ya South Africa, ũndũ tũtarĩ tuona hĩndĩ ĩngĩ. No tũrakĩendithĩria timu ciothe cia Africa wega na tũrahope atĩ rita rĩrĩ nĩ gũkũgĩa timu ĩmwe ya Africa ĩgũthiĩ ikinya rĩmwe mbere ikinye final, tondũ timu ya Morocco hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ yahotire gũkinya nginya semi finals. Aya tũkũba gũtithia tũcoke tũgeithie na wakiri na twambĩrĩrie ngĩhuti wanini wa World Cup na ndikwenda kũingĩrĩra mũno. Nĩ ndĩronire to Kenya kũinagwo kĩharo-inĩ kĩa mũbira Kenya twĩna one term no prime minister wa Ngeretha nĩ kũruma arumwo kĩharo-inĩ na arumĩrwo America nĩ macambĩki a Ngeretha. World Cup ĩno hana gĩcambo actually ndireciria ndiũ nĩ kĩandũ maramĩgathĩrĩria ta rĩu referee wa Somali arerirwo ndangĩthiĩ gũthakithia mũbira atĩ tondũ mũsumali ndekwendwo nĩ Trump. Ndĩronire timu ya Senegal yakinya mokire makĩhũrwo birigiceri marutithĩtio nginya iratũ maroroka nĩ mahithĩte bomu iratũ-inĩ nĩ mo America again. Iran mararĩkirie mũbira maracoka maraingatwo marerwo atĩ macokio Mexico mariumaga Mexico atĩ mũkaima Mexico mũkaingĩra no I mean FIFA ndĩronire ikaragĩrwo mabũrũri maya ma Africa America nĩ maraminyo kũmaikarĩra tũgũka harĩ wakiri thutha wa ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria ndereti. Makale gakua rĩngĩ nĩkĩ woraga ningĩ gatarĩ gathimũ karĩa gakua kaĩ bado ũtũmagĩra thimũ ngũrũ wa Ngari ndĩraruta kũmbia cia kũgũra thimũ njerũ thaa ici na nĩguo thimũ ciagĩire raithi ko ũtaiguĩte ũhoro wa Sokomurwa rĩ nĩ thoko ĩrĩa ũregũrĩra kĩndũ na thogora wa thĩ biũ ũrĩa ũtarĩ waiguĩka. Sokomurwa ingia ndani ya soko tiga gwĩtanga na gathimũ kau gaku gakũrũ wĩgũrĩre thimũ ya smartphone na ya kĩrathi na thogora wa thĩ mũno makĩria ũhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Sokomurwa. Ingĩra thoko o rĩu na tigiti wa 50 bob gũthiĩ na igũrũ nĩ hũthũ, hihinya *292# ũcagũre kĩrĩa ũkwenda ũcoke wĩkĩre pin yaku. Sokomurwa, kila kitu kwa bei yako, kila kitu kwa bei yako. Mom, ni last adventure. I don't want to know about adventure 14, 5 or 10. Get out of the bathroom now. Shawa sawa au sawa shawa, yote ni sawa na sawa long lasting bath soap. Itakuwa sawa, juu uko na sawa.
muhuri wa biashara na ni urenda kwandandura biashara yaku kana wina mushara na ni urenda kuhitukia bata o wothe wa kibesha Cooperative Bank ni marakurumbuia kumenya maingi megie Cooperative Bank ni tukiarahuka na gatonyi wa Mbugua na Coconut mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi ni thaa 2 na ndagika 35 mathaa ukimenyithio ni wezesha biashara na Absa Bank. Ndugetekere gukoma ni undu wa kuga mbeca cia kwandandura biashara yaku. Wezesha biashara na Absa Business Banking. Utungata uria uratigirira ati we muhuri wa biashara ni wamukira asset financing gukuhotithia kugura indo iria fataire wira-ini waku. Indo ta ngari cia gukua mirigo, turagita twa kurima, ona mashini cia kuhuthika factory-ini yaku. Cerera ruhonge rwa Absa ruria rugukuhiriirie waranirie na ataramu na wamukira motaro megie asset financing. Absa, your story matters. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Absa Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Kameme Kayuka Muingi. Ndenda tuthie kwi wakiri na ngioka ni gukwira horo wa bengi ya Cooperative Bank na mokite na ngombo njega muno cia gugukwamura. Ici ni ngombo raneyo thimu-ini yaku, either wi muhuri wa biashara kana wi mwandikwo na wina mushara. Wi muhuri wa biashara no ukorwo gikomberwo nginyagia ciringi milioni 2, we wina mushara no ukorwo kinegererio nginyagia ciringi 500,000. Bata ni account yaku ikorwo thiini wa bengi ya Cooperative Bank. Ici ni ngombo mareta Cooperative Bank Mobile Loans. Thimu-ini yaku rahinya *667# kana uka download Coop Bank app. Wakiri tugeithie engi muno bona gatonye coke utwaberie dereti na utatwaberie dereti ri Joli urio kiamene kia Jubilee kana eni kana no wa the season ya thama na ndie nige rajuria kiuria kiu tondu ndirona nini kikiratuma urie kiuria kiu ndirona ndomo akiama kia nyuma kiugabu ta mheshimiwa Kioni buya mheshimiwa Kioni ni riugo ni ciama nyingi ona gikio njikirire rangi wake wa no mariugabu no riugabu so roiga Kioni kugabu kiama-ini kia Jubilee ti uru as long as area ngine makoiga thiini wa ciama ingĩ ndogatiriri politics cia ciama cikorwo cina openesio. I don't know can ngometa democracy. Okay. No kiama nigiko thiko cia goko kirigoro yako ciethe gatagati-ini. So it is very ona tuteko jaji ona taro na kiu kia ni amshua ni meoikara thi na atongoria kiama kiu ona tutuma na judgment no tukuregere getha tugie na information tondu kiama ni kindu public ni kikiragithia Kioni Nikikira tumegebu diarity na Kioni in person ajire niki giagituma negene oguo. But what I know is Jubilee ni kiama giathite for you for a long time ni gikara thi ni guthondeka maundu maya mothe. Remember Jubilee ni ina candidate uria most leading candidate, presidential candidate, my friend koguo we are very sure maundu mane megutuika resolved. No siasa cia magatonye ri ona kiria reciria gitigo ko kinya ni kona bute yo ri eterera ni ukigua ndira nginya gikio njigeire rangi Kemurikire kama gitu. Icio cia kiriro ni mburi ni ngoria mutonya akanike yao ni ngoria no riu wito ni kianyukiro igombu ni kiongukora ni ngoria na mheshimiwa Kioni kogo ona ndo ramenya mbura igwo niki die ni kigatuma amiga na inyo na miugite fiu yani wakiri nyumba ya nywe na mbuna ndoi mbuyumite ku ndugitara ndigũthie ndigwĩtĩka neta ngorie niki onjoria atiriri igatonya gwaku niki korego gombu hwaĩ ngwĩrage ndioi ndimenyete ndamenya nĩ ngũkwĩra but I'm sure nĩ ĩgwĩtĩkwo wega ndikwenda twehere topic-inĩ ĩyo yuma otherwise thank you mũno mbona Gatonya nĩ ũndũ wa gũgĩtũnyita ũgeni gũkũ twĩ Baratha every Wednesday ũrĩa tugaga na ndoiga Mutonya ndathikĩria Mutonya akianalyze football haha ndauga akọ nĩ mũkoragwo na dio kana radio kana ni TV ni mu analyze sports ucio ni mwagiri no gwitaga Mutonya nita maria maingi muno na kana higo mukamaikia kanyamu but no ngwĩcia Mutonya hana gatakoragwo yo football tu dio kama thako maria mangi ni ithiragia kana nandesi no football but anyway that is very good that ni analysis njega muno yes we are following on that mana Gatonya ogwa do Baratha we stand with you. Hali my friend wetagwo
kendiga kumugweta no ni my friend na haha mwena Gitengera anjiraga athikagiriria ngatheti agathoma ni akora na ngatheti agithoma na uri uramithoma aigua tarathoma ngatheti igiri tofauti ni rathoma facts ure ciandikitwo ha ni kuri uhoro wandikitwo haria iratathi-ini na ni ndari mwandiki wa ngatheti no ni kuri uria urautaura uthukagiria haha urataurira tondu andu aingi mathiendaga gutaurirwo uguo mendaga uikare uria wandikitwo haha ndaure kiugo gwa kiugo niguo mendaga ira akati kiugo gwa kiugo ri ukorwo wi mwena wao muno gitaura haha maandiko maya tondu hari kaundu ngithukia telling too much truth ya kaundu andu makambia kuona angoyo uria aroiga tiguo haha andikitwo otherwise we are good ngitagwo Wahome na ni wega muno ni undu wa gutunyita ugeni guku twambia na ndeto ino ya report ni naneanirwo kuri president ni tutuire twetekirite kwi maundu mekirwo matagiriire maria mekirwo hindi ya maandamano ma Gen Zs president ni arakiamukira report iyo na roiga ni twakinya handu haria tungikorwo tukiaria uhoro wa compensation kiuria ni uyu ni witikiri wa mahitia hari thirikari kana ni kiuru kireko ni undu wa kuga ukai twita bururi tourism tucire hamwe it is both ways in fact kiwatho ri ugigakinya handu igue ni hakinya hatia na compensation no igiro na rigatho agacagwa kiheo kakiro ni akuheo compensation ni $150,000 haria ici ni yake ya ugaruri waruruku wa kiria gia katiba rights yake cia katiba kogo ugikona thirikari gikinya handikaga ni igukuri hari thirikari kwanja ni etikira ati hau hari na mahitia hena issue igi gukorwo igi compensate na compensation ni actually na ndathikiriria report ikiririso ira ndauga ati gũcio na ni hagire ni gukorwo o mundu kana family ire ya affectiro makorwo mena opinion yao in terms of compensation no issue yana kinyate thirikari ni etikira ri na ni agitikirie kahinda kari hoka ni kumote ni rakimenya ni rathondekire committee ni ya guthie guthuthuria maundu maya mothe na kurehe compensation ni wetikiri na ngwicire etikira ugo na issue no iroka muno tondu hari na anniversary no iroka I think on 25th ya kurikana horo cio wa Gen Z wothe no ni hari kaundu ni thiaga mbere na ni itanakinya ureke njugi atiriri wanaigua thirikari yambiria gutuika ni etikira riu hau niho yambiriria hau niho riu thina wa president ona ukurikira tondu riri ni kinyaga agatuika ati no mwaka oragio kiuria kiu kia atiriri niki giatumire murage ciana niki giatumire mucirathe na muciurage na mugitikira na nginya mukiheana compensation guilt yo ne kumurumirira nginya githurano giki kiroka na ni hari kaundu gakoragwo kari extra ni njugaga atiriri gakoragwo kari ka retribution retribution ni kuga atiriri akono eka kaundu ri we mundu cio weka kaundu over and above compensation ri utuike held accountable tondu ciana ici ciarathwo na gukigia na inegene ringi muna tukenega na muno ri gutiri andu rwaigwa gugituika atiriri aya ni manyitwo maikio thiini kana ma thitango na thitango eno in persons nirikana kaida kau gatonye ciana ici cikiragwo ni gwatuika nginya kwari na andu momaga ya bururi ni omokaga kuhuthirwo ni thirikari ndiraigua accountability on hanini tondu kuriha mbeca gatonye is one thing gukorwo tukigiriria uhundu ucio ndukanekika kahinda kangiri no mwaka akorwo na issue ya kupunish andu aria kumaheithia andu aria mari involved na maundu ta macio hau niho turoga ati hau no mwaka tukinyiriria hau uguo na ni turamenya ni hegukorwo hena kaundu kena karitu muno especially kahinda gaka nginya kuri na issues cia goonism only goons cingirite thini wa kanitha haha uguo Saints Cathedral koguo maundu macio mothe manyitanirwo gatonya no mwaka tugia atiriri no mwaka thirikari ikorwo ikibuathiriria ona ukiugaga ni rari handle in terms of compensation ya mbeca ukabuathiriria andu aria mareka maundu macio makanyitwo magethwo kuria mari makanyitwo nigetha twambe tunine issue no yothe from the grass so compensation ti kuiganu ikatu compensation ya compensate first of all ni maisha morirwo mateirwo I mean mundu oragwo maisha ni morirwo guo koguo no ngimuriha ona ngiriha family ya mbeca cigana ona matingata gucokia but the issue ni atiriri wana riha family no once mbeca ri
nigetha icio no ndikana happen ringi hari family ringi kana hari mundu ngiri no muhaka wonanie ikinya ringi ria mbere ria guthie kunyita gwetha andu aria mari involved kana me thirikari-ini kana menja ya thirikari othe matuike accountable. Tukeri uguo tondu he minister wa interior Murkomen warugamire akiuga andu marathori murigo wake ufati gukorwo ufati gukohana atia ona ongeririkana akidie ka Murkomen mena ogire maratho before or after oigaire gikuyu yes was it before or after marathito ndikaugia atiriri no ogire maratho kana ni go support ya support ni oro kiu na ni oi kuri andu ona macokire kurumererio maundu ma unyitani wa migwati na manyito migwate makiura na matire monekana so kiundu kia gwetwo in the heat of the moment na kiundu ine kiu giothe gigithie na mbere ri aginya president mwenye na Kenya koletwo arithie miari ya muthembo gato gatiriri in terms of retribution mundu wothe we involved first of all by na action niyo yenye kuraga kana mundu uria authority yake ingituika ni ahuthikire uhoro-ini uyo wa kuraga taro ungitwara cira kuria mwena wa ICC ri matio marolaga mundu uria wina the highest responsibility ikiona andu amwe matwara tondu tio moraga nite kana maika maundu macio no responsibility ira fall hariwe ungikorwo we munene wa thirikari ni twafuatiriria ga ni turona responsibility ira nene ya uraganio iroka hariwe no mwaka okorwo ugithitangwo tarakendekie na kiuria giki so ona mbere ya guthitangwo he minister waigire andu marathwo thirikari ni yoka kuga andu marihwo no ministers ucio ario wira-ini maundu maya mothe ndukuona kari o menyonyo tu ya gisiasa angekorwo muroiga ni hekikire mahitia ona president yakoiga ni tufati kuhoya apology omwe waigire andu marathwo thirikari-ini yake nitio ndirakiwa retribution niyo so ni menyonyo eno tondu minister okay because we should start na kwamba kurora maundu maya makiambiriria na noguo ngugite gaugatiriri twambe turihe kana andu mariho na ni wamenya ni mbeca citho cikumariha theno these 2 billion ni from the taxpayers mariho ri tucoke no muhaka kona kurumirira kugwatiriri thirikari itake ikinya ria mundu wothe wari involved minister permanent secretary kana mundu wothe anoena ni aforithi everybody ungikorwa atiriri kiria kiratuma turi haha ri turariha tondu we ni wekire tondu we were involved in one or another nikio tureka compensation yino kogo no muhaka maundu macio mothe twarikia kuruta ndia macoke matwarane mu aya tereke tutivi hanini njoke hariwe mweshimwa maitho ma bururi uthutha ndagika imwe ucokie onawe ndetoro ino utuhe woni wako ai we ndireba rugamia ngari ino njitie ngi bo drona ni yakite ito wana ni petrol station urahetuka ku mbere ukuna ndiracero ni mucemanio horera cool down ni ndihuthagira petrol huthagira gas ni undu ucio rugendo rwaku rwi safe urauga atia we ati gas thiku icio ria thogora wa maguta wa batirite ndonire njenjie ngari yakwa ihuthagire gas onayo tondu gas ni irabacirira muhuko muno he ugicenjia ngari kana niyo yokire uguo ndathire autogas gicenjia thaa ici ndingiteta honokia nginyagia gicunjĩ kia 60% ya bei ya maguta ugitumira autogas cenjia ngari yaku yambiririe gutumira autogas umuthi cerera autogas Githurai 44 kana Kabati barabara-ini ya Thika Road kana uhure thimu 0800720995 autogas powered by Proto. Mahiũ maku nĩ marabatara ũtungata mwega na rĩrĩa gwakinya nĩ kũhũrana na njoka dawa no ĩmwe tu Force One kuma kambuni-inĩ ya Hikem. Force One nĩ dawa ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩtukanĩtio na indo cia mwanya ta Levamisole na Oxychloroquine koguo ĩna hinya wa kũnina mĩthemba yothe ya njoka ta ndangũrũ, thambara, ĩkanina mĩnyoka imana na ĩkahukia matumbĩ mayo gũtigĩrĩra atĩ ndĩraciarana rĩngĩ. Force One nĩ ĩrĩ cobalt na selenium na nĩ ĩteithagĩrĩria mahiũ kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ, appetite na ĩkahonia mahiũ. Force One nĩ njagĩrĩru kwĩ mahiũ o mothe manini ona marĩa matarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Force One yonekaga na mĩthemba ĩrĩ na nĩyo Force One Plus single strength na Force One Super double strength na ithimi nĩ cia kuma mililita 125 nginyagia lita 5. Force One eliminates worms and restores health. Dola nini aha Gacai kagirite gimari ni thaka jerunywa tochapachi natuo twororo na tukoragwo na page thĩinĩ maguta ma kũruga nĩ matheru na matingĩnyitana nginya itataria mũico indo ici ũracigũra nduka-inĩ ĩyo ĩ hakuhĩ nawe kana kitushwari.com dola nĩyo ĩraria mũcamo ũrĩa ũratũnyitithania kĩrĩma gĩothe
yothe macani ma dola maguta ma kuruga ma dola mutu wa ngima wa dola na dola all purpose dola neo vibe indo njega kuma Dola Group. Haya, ketodie na mbere na ndeto ĩno na ndenda kuoya woni waku mheshimiwa maitha ma bũrũri. Ndeto ĩno yothe ona mĩiyũkia na njĩra hana atia. Thank you Gatonye, na njambe njuge he andũ marandũmĩra message haha akũndũ gwĩtwo Matangi. Matangi nĩ kũrĩa gwatwarĩtwo katingata gwa gĩkama. Okay. Aikara wiki ithatũ acokaga kĩũra. Na thirikari nene ciuga nĩ gũthondeka barabara ĩyo. Mũthuri mũrata wakwa thiaga gwake wĩtagwo Chege Wasira itũikaraga na hau. Cokeria wa Matangi ngatho ta nderokire ona thirikari ĩno nene nĩeheririe gatinganĩra ikara at least nĩ irathondekirwo kaũndũ njigereka na tukiuga atĩ andũ acio matitigĩte ũgeterera thirikari nene gĩkĩ ũrĩa yakiugĩte no tareke kugerere harĩa kũrĩa secondary he barabara ĩtagwo Crescent Road ĩrĩa ĩtũ nĩ gũthondekwo na hanareho karagita karaikara wiki igĩrĩ nĩ kareheririo karatwarirwo bara ya ĩka ithano gwĩciria makone wiki na ithe mutiathekereire andũ Ngai riu na inyuĩ kwa gwĩciria marareherwo karagita gagacotha wiki igĩrĩ gagatwarwo andũ angĩ kaithano ngombe makone gatwarwo thamanda ũguo njuge atĩrĩrĩ ndeto ĩno Gatonye nĩ ndeto ndikiru mũno na president ndĩiguire iga kaũndũ very interesting araiga atĩrĩrĩ atĩ maũndũ maya nĩ agũtigĩrĩra rungu rwake matigacokerwo maũndũ megiĩ njũragano na andũ nyambe njũrie president atĩrĩrĩ president owe Ruto na nĩkĩo njugaga thirikari ĩno nĩ legitimate government ti thirikari ĩbatiĩ gũkorwo in power tondũ president we mwenyewe nĩwe warũgamire ageka campaign kĩndũ kĩmwe ka campaign na kĩndũ kuga atĩrĩrĩ atĩ kũrĩ andũ makuĩte thirikari-inĩ icio ciarĩ kuo na we president nĩ agũtigĩrĩra gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo extrajudicial killing kĩgekĩka rungu rwa watho wake nĩwe hĩtĩte ũguo ekĩgongona-inĩ kwanja by the way ategũbuzia na atarĩ rathoni ona hanini akaiga atĩ gũtirĩ mũndũ ũgakua rungu rwa wathani wake rĩu twĩ haha agĩtwĩra atĩ nĩ ekũrĩ handũ makuĩte rungu rwa wathani wake maũndũ maigana ona Gatonye mũtugo ũcio nĩ wambĩtie kũgĩa Kenya na ũgĩte nginya kũrĩa magoti-inĩ atĩ ihoto cia mũndũ cirĩiyagwo tondũ thirikari ĩna mbeca cia kũrĩha o tondũ igoti rĩaugire atĩrĩrĩ kĩhoto kĩa mũndũ gwĩtwo Gachagua nĩ kiune no he kanyamũ tũngĩmũnengera koguo tũrĩũragagwo tukanyitwo kĩa hinya andũ makaga magathiĩ nĩgetha tondũ nĩ kũrĩ mbeca cia kũrĩhana tareke njambe ngwĩre ũndũ ũmwe tarĩu ũngĩoya mũciĩ ũmwe wa andũ arĩa woragirwo mũndũ wĩna mũthuri na mũtumia na ciana rĩngĩ ciao ng'ima ithũkũmaga na family yao andũ arĩa magirĩkire na mokĩte mathiko mau othe nĩ arĩhi a igoti a bũrũri ũyũ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nginya ũyũ mwene mwana nĩ atinĩtio igoti mbeca imwe gũkorwo akĩrĩhwo nacio nĩ igoti rĩake na family yao o aya magirĩkaga no megũteithia kũrĩha mwana ũrĩkũ tũgũtũra bũrũri ũhana ũguo ici kĩhonia nĩ atĩrĩrĩ andũ aya marutire mĩtugo ĩyo tarĩu kana karĩa koragirwo Ndumberi ke nyũmba mũndũ ũrĩa wakoragire arĩ o kambĩ akĩnyua njohi na akĩũrũraga gũkũ no arerwo atĩ nĩ mekũrĩhwo mirioni 2 ruo rũu nĩ rũgathira nĩ gũbatiĩ gũkorwo na accountability nĩ kuga atĩrĩrĩ o toguo tũraiga accountability yaguo nĩ kuma harĩa igũrũ wa mbere president agĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩra thaa ici tũraria mũndũ ũgwĩtwo Kindiki ũrikane warĩ minister wa ũhoro ũyũ wa ũgitĩri hingo ya mbara ya mbere mũndũ ũgwĩtwo Murkomen andũ arĩa othe makoretwo makĩndina honge ciothe commissioner wa borithi nao naki tũtiagwo ndũ gũkorwo tũkĩaria ndeto ici me wĩra okorwo nĩ tũrĩ bũrũri serious mabũrũri marĩa serious ona thitima ingĩũra minister wa rũhonge rwa thitima ambaga kuma wĩra tondũ ũndũ ũcio wekĩka rungu rwake no rĩu twĩ na andũ marathiĩ oro na mbere na kũragana o makiuga nĩ marakombethia arĩa angĩ andũ magĩthiĩ tũtiraĩ na demonstrations ya Ebola last week ithuĩ tũtirakuirie andũ gĩkora thirũ mwanake ĩno wanyita thirikari ĩno unless andũ acio meherie wĩra-inĩ unless mathenge itĩ-inĩ icio ciao unless tuone andũ anyite magatwarwo thĩinĩ na makohwo nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩno tũtirĩ hingo tũngiuga atĩ compensation nĩ kũnyihia ruo rũu tareke ngũrikithie no tuge yes kwĩ maũndũ maingĩ matekĩtwo no hena ikinya rĩa mbere rĩega rĩa kwamba gũkiuga nĩma mahĩtia nĩ mekĩkire no tuge atĩrĩrĩ nĩ twatacũkia hanini nĩkĩo kĩ mbere ya kĩrĩa kĩngĩ nĩ mbarathi kana nĩ kĩrĩa nĩ thaka kĩrĩa kĩ mbere nĩ kwamba gwĩtĩkĩra kĩndũ kĩa mbere gwĩtĩkĩra nĩ kuguo nĩ mekũcompensate gwĩtĩkĩra haya ngũria atĩrĩrĩ tũtanakinya ha gwĩtĩkĩra na kũrĩha kũrĩha nĩkuo guokĩte mbere ya kũragana kana nĩ kũragana guokĩte mbere ya kũrĩha
koguo no fatio ko anyitetwo mbere okay ni muragani ithe tu fatio ko anyitetwo mbere koguo tureka maundu na njira etario okay eta no tukiuga kwambiriria na kunyita oragani to kwamba kunyita muragani coka tuge riu hatharere wa kutwaria to njira tuthiete nayo thirikari budget ni nirikira mbeca cia kuri handu aria koraga okay I see idea rira turi sei koguo tondu maguo no korwo aya manyitetwo already na maikitio thiini tondu ariri ndujikiuga atiriri mundu waire ng'ombe yakwa na niyo akamaga na ni twamunyita biu ni tuona niyo arakama ati oke tuge riu tondu ni tamagire ndugura ng'ombe yo ni mukenagia muno we ukunengerwo 10,000 wekere ucio reke twambe to deal the real issue how do hoturi koguo mundu kuriha marihiti icio ta ari maundu maria me mbere mandu aria mahusikanite no horo uyu kwamba kweheria na gukorwo me thiini na makirira na makigirika o to ria aya maragirwo andu ao maragirika no ti mundu we ndikurira orarira we ni njohi aranyua na tucoke tuge ati we ndi compensate actually ona mwene moi aria mamoragire ciana ni mundu oi niwe woragire mundu wanyu ona ni umuonaga agiterereka no ndari orio kiuria no rero ni mukurihwo hora oraguo wegie gunzi tondu ndakaire tigarite itinjige ketutithie ni tugukande toya gunzi ni atumeriririe na tondu he kiuria ngwenda kuria wa kiri na ndienda gumuria tha ici ni ngukuria baadaye ndio ngiwigite ni kuria andu mehuraga ndio bakora tia gas muci nigetha makame tha cia giciaza ni gutwira woni waku kanitha wa Saint All Saints kanona guo tiro riu ino ni mitabo ya Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega all kalau 99.9 FM mutambo kimenyithio ni Opera Mini App riu no ukorwo ukiamukira mohoro thimu-ini yaku kugerera Opera Mini App na toguo ukorwo ukimenyithio ciegie undu ungi o wothe ukihuthira Opera Mini AI feature ningi no ukenere kwirorera mubira na oho wamukire live scores ciothe na o hau utugwo na 50 MBs free o muthenya kenera ko browse na ruona mituki ukihuthira Opera Mini App download Opera Mini App kuma Play Store o muthe utwike modo mjanja Kameme kayo kamoige haya tugucokereria thiini wa baratha na tugucokereria thutha wa mohoro ma thaa ithatu ni gukinyira kinya ndienderoya woni wa mheshimiwa Mutonya ndienderoya igwe woni wa mheshimiwa Gega wa Mwaura twetekerie tutwambe tuthome mohoro nigetha tuthi na mbere na ndeto ici na ngucokerere oria ngugwetete ngombo cia thimu na gaka ni kaundu gakirika fata muno tondu andu aingi ahuri a biashara ni makoretwo magibatara ngombo ona wewe mwandike na uraheo kamushara ona eno akinya handu gaikora ni urenda tubeca hapa na pale riu weno wina mushara no korwo kenegererio ngombo itagwo ya salary loan na no korwo kenegererio nginyagia ciringi 500 we muhuri wa biashara we ukwamite hena nginyagia ciringi milioni 2 vatane account yaku either ya mushara kana account yaku ya biashara account yaku igikorwo iri goko gwa vengino ya Cooperative Bank agikogo niguo kuhana wene kunegererio mbeca iria uravatara thimu-ini yaku ukuhinya *667# kana uhuthire Co-op Bank app na ndeto njega ni kuga ngiko ici ni ngombo cia thimu we ndugutinda ugite mathaa maku kumagara guthie agavengi maundu macio mothe we no thimu-ini yaku mathaa me mothe ukaigira hau ugetia ngombo ukanegererio ugeka maundu maria ubataire gwika World Cup ni nyitete thinga na uwi atia gutiri kindu kiega ta kwirorera ciiko ciothe cia mubira wina Coke hehu kana uri na arata kwa mubira kana uri wika horeria pressure na Coke ege hehu winyitire Coke ege hehu no thire na mbere na gukenera ni tondu game ni moto na Coke baridi gutaukirwo maingi megi World Cup na Coca-Cola ikara mitambo-ini ya Kameme kayo ka mwingi haya reke oringi murimi ngutaririe ndeto ino ndukoyage o dawa iria waigua ati ni dawa njega ya kuruta kana tugiona mirimu ingi ya kuhonia mahiu maku ona kana ya kuruta minyo na njoka mahiu-ini maku na mahiu ndirari uhoro wa mburi ng'ombe na ng'ondu oguo kamioya ugacoka ukahe mahiu maku ni wega wiyurie athondekia dawa iyo ni ariku mena uhigiriru hana atia na gutiri dawa ikirite dawa itagwo ya Force One no dawa ithondeketwo ni ataramu kuma kuria gwa Highchem
neno dawa itago Force 1 nere itago broad spectrum dewormer ne dawa ya kurina menyo mitheba yothe to ngukaga ndanguru menyo sijui what icio the iroka ihukitio na ikanino ne dawa eno ya Force 1 ihuranaga ne kahukia kaimana menyo na njoka thina wa mahio ta ng'ombe mburi na ng'ondu. Force 1 ne jagereru kuri mahio manini jao ciaku ng'ombe no irakamwo mahio maria mena ihu icio ciothe ne ogucihe dawa eno ya Force 1 na hena mitheba iri hena Force 1 na hena Force 1 Super na eno dawa igaikorwo ithondeketwo na utaramu munene muno ati nigetha hathana iria na damage mwiri-ini iria yothe kurehetwo ni ndanguru ici ciothe na njoka tondu cioka igathukia ng'ombe yaku onekaga appetite maundu macio mothe njoka icio ikiuma dawa eno no igugicoka kuhura mahio maku repair nigetha mahio magicokereria appetite magie na riri magie na afya koguo wathie nduka-ini wetie dawa eno ya Force 1 gobo ni dagweta iraheanirwo kuria gwa Vengia Cooperative Bank ni gobo ranegererio hau thimu-ini yaku no ranegererio gobo ici nigetha muri wa biashara ndugaikare ukwamite wewe na mushara hena salary loan muri wa biashara no negero ginyagia ciringi milioni 2 wewe na kamushara na ni urenda gugikwamurwo no ne ginyagia ciringi 500 ndukuma hari uri ndugute matha nduguthie kwara raini nduguthie kuihuria maratathi thimu-ini yaku hinya *667# kana uhuthire Coop Bank app na gekotere na no download. Thirikari ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Governor Kimani Wamatangi ni kumenyithia aigithia na akia manyomba ati miako yakitwo itari na marua ma waki kugerera the Physical and Land Use Planning Act 2019 ni mugaro wa watho na ni magiriirwo kuhitukithia mibango na micoro ya miako. Aigithia na aki aria mari na miako itari mihitukie ni mekurio kuoya kanya gaka gutwara micoro na mibango ya miako kuri Sub County Physical Planner niguo kuhitukirio mbere ya tariki 30 June. Ungikorwo ni urabanga mwako mweru ni ukumenyithio uhitukirio mucoro na mubango wa miako niguo kumenyerera uigithia waku. Mibango na micoro ya nyumba cia guikara ikaraga thiku 7 na ya nyumba cia gwira nicio commercial ni thiku 14 niguo kuhitukio. Ndukarihe mundu kiumbe marihi mothe ni kugerera njira cia county cia marihi. Miako itari mihitukie ni thirikari ni yakugia muigithia na no woero ikinya ria kiwatho no kinyo igoti-ini. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Royco beef cubes 2 plus 1 chili cube plus bosho equals to flavor to the max. Royco chicken cubes 2 plus mushere gikombe kimwe equals to flavor to the max. Na rangi muthaka wa yellow. Tuika Royco flavor mathematician umuthi. Guthuka hau duka-ini iria igukuhiriirie ugure Royco beef, Royco chicken na chili cubes. Tuhe recipe yaku kugerera WhatsApp, SMS kana social media na ithui tugutuge na Royco hamper. Ririkana Royco emweno 5 bob peke yake. Uri na Royco ajani flavor to the max. Ungikorwo we mundu mugi ni gukinyokia makinya muturire-ini uyu ujanja ni kuhingura app njeru ya Opera Mini o muthenya nigetha wigwatire 50 MBs kumenya maingi megie Opera Mini ni tukigangara na Gathaia Dennis na Ngoni wa Thuita mitambo-ini ya Kameme kayuka muiki ne thaithatũ na ndagĩka 2 mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College kuri mbeũ njithi. Never let the fear of striking out stop you from playing the game. Face your fears head on. Goko NIBS Technical College ni tukirietete environment egotuma we murutwo ugie na confidence ya kuface muturire na njira igwete. Uri na chance kujoin NIBS Technical College guthoma kothi ta Advanced Healthcare Assistant course kana caregiver, kothi iria turathomithia following international standards protocols. No turi na kothi ingĩ ta Electrical and Electronics Engineering, Plumbing Technology na kothi ingĩ nyingĩ. June intake nĩ rathiĩ na mbere. Tucerere campus citu no tuhurire thimu 011030100 kana utwandikire message ya WhatsApp 0722547746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi
nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Kĩndũ kĩu mahĩtũkirie nĩ kũheo maheirwo mbia mahĩtũkie nĩguo mwananchi aumie. Tamawĩra maitũ methĩ tamona wĩgiĩ maguta magũithie tondũ maguta nĩmo matũmĩte bũrũri ũyũ makĩria tondũ nĩguo andũ othe mahũthagĩra. Hii pombe inamaliza watoto wetu, na mkisimama hapa mnaangalia kweli kabisa watoto wanaumia. So tũngĩhoya mũno atogorĩrĩa meharĩa mbere marore mũno korwo mahote mambatĩrie njohi magũithie maguta no makorwo matũteithĩtie mũno. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Mbunge ya Senate gũtetia kũmbanĩrĩra kwa mathirĩ thĩinĩ wa thirikari cia counties na igoti rĩa Naivasha gwathana mũthuri na mũtumia maikaraga Amerika mahũndũrwo Kenya gũcokia thitango. Kuma Ngoirobi gũthiĩ Karaji nginya Mũtothi nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Limuru kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM nĩ mohoro ma thaa ithatũ kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Shira. Mbunge ya Senate nĩtetetie magavana kumana na gũcũngĩrĩria kũmbanĩrĩra kwa mathirĩ marĩa maracũngĩrĩria ene kandarathi na heni motungata amwe kuongoeka na mathirĩ ma bengi nginyagia angĩ gũtahwo. Makĩarĩrĩria mũtaratara wa ũgai wa kĩgĩna gĩa counties, maseneta marenda nyabara wa bajeti kũmũrĩka ũrĩhi wa mathirĩ na njĩra ĩgwete makĩria. Seneta wa Siaya Dr. Oburu Oginga akomithĩtie magavana amwe akiuga mang'athagie kũrĩha mathirĩ ma thirikari hetũku ni ũndũ wa itũmi cia kĩũteti. Because they were spent by a previous government where you were not involved and the person who spent them was your opponent, and therefore you cannot just pay what was spent by your opponent. But Mr. Speaker, it should be understood clearly that governments are continuous. Whether you are the one who spent them or you are not the one who spent them, you have the responsibility to pay for them. And you are accountable to them when it comes to parliament, when it comes to the controller of budget. You have to account for what was spent by the government, and that government, whether you are the one who spent or not, is your government. Uge wakio gakinyĩrĩrio nĩ maseneta makĩria makiuga thengia kwaga kũrĩha mathirĩ macio thirikari imwe cia matũra irarenga aruti wĩra kĩgĩna kĩa ngombo mĩcara-inĩ yao no makaga kũineana kũrĩa ibatiĩ gũtũmwo. Employees are listed under CRP because they will say loans have not been paid, and it's already been deducted from the payslips, Honorable Speaker. Honorable Speaker, we want to also ask the controller budget to be vigilant, because what happens, Honorable Speaker, some governors, some executives from the county, when they requisition for disbursements, they list particular contractors to be paid. But as soon as the money lands at the county CRF, Honorable Speaker, in the accounts, they divert. They pay other suppliers, and they don't pay the people that had been listed originally when they were going to control a budget to pay. Igoti rĩa Naivasha nĩrĩrutĩte watho wa gũikia ngono mũthuri na mũtumia wake maikaraga bũrũri-inĩ wa Amerika na mahũndũrwo Kenya thutha wa gũthitangwo igoti-inĩ rĩu na mahĩtia ma kũbanga njama ya kũragithia amemba bamĩrĩ yao igũrũ rĩgiĩ ngucanio gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ta ũrĩa wa Mbũgũ wa Gĩthĩnji aratarĩria. Amos Wanjirũ na mũtumia wake Alice Moya marutĩirwo warandi ya gũikio ngono thutha wa kũng'athĩria itua rĩa igoti rĩa gwĩkinya igoti-inĩ nĩguo cira ũcio wa rĩu arĩ ihinda rĩa makĩria ma mwaka ũmwe na nuthu mũhĩtũku kuma rĩrĩa cira ũcio wahandirwo igoti-inĩ. Erĩ acio hamwe na baba wao mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 73 Francis Moya mathitangĩtwo na mahĩtia ma gũbanga njama ya kũragithia mamu wao na ciana ciao 4 thutha wa kwĩrĩkana kũrĩha andũ arĩa matanyĩtwo gũkinyanĩria njũragano ĩyo mũigana wa ciringi mirioni 3. Mũcirithania wa igoti rĩa Naivasha Abdul Kadir Ramadhan nĩ warutĩte watho ũcio akiuga area acio nĩ manyararĩte itua rĩa igoti kũigana. They have never presented themselves to court to date is a sign that they have ignored the jurisdiction of this court. I'm in agreement with the prosecution that the court must assert its authority. I will now issue warrants for the arrest of the 2 accused persons who, for the record, I had asked to appear either in person or virtually to take this ruling. The prosecution is at liberty to kickstart extradition proceedings in that behalf.
ikinya rĩa wakiri wa ekwirwa cio Edwin Njagi rĩgiĩ kũrũgamio kwa itua rĩu rĩa igoti kũrutithio wĩra kwa ihinda rĩa thikũ 45 nĩ rĩteanĩirio nĩ igoti, akĩũria Tengemani ihoya rĩu kũrĩ igoti nene nĩrĩo High Court. For 45 days in order for me to seek instructions on appeal or revision of the same from the High Court. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ofici-inĩ ya ODPP Joseph Abwanjo erĩte igoti thengia wa ekwirwa cio gũkorwo makĩra igoti nĩ megwĩkinya igoti-inĩ ũndũ ũyũ ndũigana kũhanĩka na ũguo mabatiĩ kũrutĩrwo warrant ya gũikio ngono. And therefore, Your Honor, we find no reason why the parties in this matter making this application for stay should be allowed to benefit, and therefore by allowing the sought 45 days of stay, it will amount to continue perpetuate the same delay that has occasioned this matter to reach this stage. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ na Ibasha, njĩtagwo Mbogo wa Gĩthĩnji. Na ikari aitora rĩa wa Mbiri mwena wa Gatundu ya rũgongo nĩ makaĩte gũthũka kwa barabara mwena ũcio, ta ũrĩa Mathew Ndung'u aratarĩria. Gĩthobokoni rĩkoragwo tuonaga terĩ Uganda, tondũ Gĩthobokoni ti ta Kenya, kũu nĩ ta Uganda. Nĩ makaya ma mũingĩ wa itũra rĩa wa Mbiri gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatundu ya rũgongo magĩteta nĩ gũtiganĩrio nĩ atongoria ao na arĩa merĩkanĩte kwa kũigĩrĩka harĩ waki wa bara cia mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũingĩ gwĩcokia na kuga mationaga mũmarori. Wa Mbiri nĩ itũra riumĩte na hau rũgongo kanitha-inĩ wa kĩhunjio-inĩ gĩgoka na mũkĩrĩti ũyũ wothe ũkambata nginya oro hau oro cukuru-inĩ Gakoe primary. Ithuĩ nĩ tũgĩaga na thĩna mũingĩ mũno kwanza ona ta wa kwĩmeria cai. Bara cia mwena ithũkangĩte ikahana mũgũnda ũndũ ũrĩa ũhotometie mĩthiĩre na njĩra nene na gũcũngĩrĩria magetha mao kũgũrwo na thogora wa rũhiũ rũtuĩku. Niĩ njĩtagwo Hana Wanjikũ wa Gatene na ndĩ mũhonoki gwakwa nĩ gũkũ. Niĩ nĩmaga wĩra ũyũ wa kwendia wa kũrĩma ngũkũ. Nĩ nyendagia matumbĩ na ngũkũ ta ici ũrona. Niĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo itũra rĩrĩ ritũ nĩ barabara ĩno. Njĩtagwo wa matumbĩ nĩ matumbĩ ngũragĩra arĩmi ngatwara gwitũ Nyandarua, na thĩna wa gũkũ tũgũraga matumbĩ nĩ barabara gũthũka. Tũngĩthondekerwo barabara ĩno yumĩre mũrĩmo ũrĩa wa Gakoe no tũigue tũkenete, tondũ matumbĩ nĩ megũthiĩ na matikue na nĩ tũkũhũthĩrio thabarĩ. Ingĩhoya thirikari ĩtũthondekere. Harũni Gacaroria nĩ mũtongoria mwena ũyũ akiuga na rũu matikoretwo makĩhota kumĩrio, aikari maikaĩra thirikari kũmakuatha na kũmathondekera bara mahote gwĩkũria. Nĩnjũĩ ona hĩndĩ ya kwĩna arwaru itũra rĩrĩ kumĩria mũrwaru gũkũ nĩ thĩna, nĩ wĩra mũritũ mũno wa kumĩra, no gĩtũmi tu nĩ ũndũ wa bara. Twakiuga atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ nĩ mathuranaga, nĩ marĩhaga magoti na no mende gũkenera tunda ma thirikari o ta matũra marĩa mangĩ ũrĩa makenagĩra. Ngũhoya thirikari ndĩmĩre ĩririkane na ĩrore mabuku-inĩ mayo kana nĩ kũrĩ mũbutĩti wĩtagwo wa Mbiri, wambĩrĩria haha mũthuri wĩtagwo wa Samu, ũikũrũke ũguo gũkũ nĩ kwa mũthuri wĩtagwo Ngone, ũringe ũguo kwa ithe wa Werũ ũthiĩ Gakoe. Haha kĩanda nĩ handũ hanini mũno, is less than 1 kilometer, na hangĩthondekwo bara ĩno ĩtũrĩkanie mũrĩmo ũrĩa. Gĩtagwo Mathew Ndung'u wa Mbugua. Nĩ mũthia wa mohoro ma thaa ithatũ mũkĩra mangĩ ikĩgera thaa 4. Njĩtagwo Njoku wa Shira. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Arahuka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka nĩ gwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, Mĩkwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme kayũ ka mũingĩ, tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka, don't miss out. Nĩ twacokereria thengiũ nĩ ũndũ wa kwa mwena ithĩ ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Na thaa ici ũguo ndĩrenda gũkorwo ngĩnengera Gĩkama Mwaũra mweke ũyũ nĩgetha nake atũhe woni wake, na we ũkoretwo gĩkaya nĩ ũndũ especially ndĩrenda kwarĩria andũ makorwo makĩruta ta mawĩra maya ma taxi, warora ũgakora gũtirĩ kĩndũ ngari yaku ĩragũtigĩria, ũkoretwo tu ũgĩthũkũmĩra betũrũ tondũ bei ya betũrũ nĩ thiĩte na mbere na kwambatĩra. Rĩu ngari yaku no ĩcenjio ĩtige kũhũthagĩra betũrũ, ĩhũthagĩre ngathi. Wahũthĩra ngathi nĩ ũkonokia mbeca na gĩkĩro kĩa makĩria ma 60% ũringithanĩtie bei ya ngathi na bei ya maguta. No ũyũ nĩ wĩra ũrarutwo na mathaa merĩ mathaa matatũ kũrĩa kwa Autogas. Gĩũka ngũgĩgũtarĩria ndeto ĩyo. No mahũrĩre thimũ namba nĩ 0800720995. Yes, Gĩkama.
thengi muno Gatonyo ni wakuigie ndeto no yothe no actually tugithina na mbere na ndeto no ni urona kiundu giki giothe kakiohethanitio no teti wa 2027 ngugera gicira kau thengio ni gukindemera muharo hau ni tondu ni ndiretikania na uria wakiri auga koguo ndikuongerera mwena wa wakiri na ngetikania na uria mugeshimiwa maitho ma bururi auga na ngauga tondu ndikwenda gucokera uria mauga ni nguingira mwena ohana tari woteti ungirora uria uteti wa opposition ni ukoretwo githie na mbere kiria ki narrative ire rathie na mbere muno ni ati aya nio moragire ayuthi aitu aya nio moragire mbeu njithi koguo kaundu gaka niguo matiga gatikoneke tariko gagakorwo ke narrative ire karia muno campaign-ini cia mwaka ukite kana githurano-ini kiria twerekeire gia 2027 no kagerie yani no kagerie gukutwo konekani atiriri ono korwo ni twekire uguo ri ni twicokerete na riu twinatha na nitugukorwo tukirora maundu maya na njira njeru gugakionekana ati ni gugukorwo gukirihanwo ni gugukorwo gukimurikwo weru uria gugwithie na mbere oho no mari na riri na guoya wa uria gukahanika riria gugukorwo na anniversary ya uria gwathire mwaka wa 2024 kana finance bill ya 2024 koguo ungirora maundu maya mothe marekwo niguo makoro makihorohia kiundu kihana kiuteti kana makiachieve kiundu politically na nikio marekwo na njira iyo no kiuria ni atiriri mukenya ni ekuriganirwo niki giekikire mukenya ni ekuriganirwo tariu agikorwo mundu ni ateire mwana wake wa mwanake kana muiritu ni ateire moyo wake ri family iyo ni ekuriganirwo mundu ucio akuire hindi ino ya thirikari ya Kenya Kwanza undu ucio ungi ni atiriri aria mekire giko gikiri tondu ni mwagitwira inywe ni mwakigua tha na ni mwecokera ri nao ni atia agiko ni maunire kihoto kiu ri kuri ikinya megukorwo magitacukirio wa muico na haria twagiu ni kurora kiundu giki gigie mirurungano gatonyeri ni mani turaiga ni tuguthondeka watho wigie uramati wa mirurungano uria wiho muthiri ni turaurumirira tondu uguo noguo twagiu ni kuga atiriri no ukorwo uyu ni weak ni turagibatara watho strong wa kurugamagirira mirurungano no ucio wiho ri thirikari iria iho na honge iria ciho ri ni irarumirira mawatho na mitaratara kuringana na gatiba na mawatho maria mangi mathondeketwo ni bunge megie mirurungano tondu mau nimo maundu maria magirirwo ni gukorwo makirorwo no undu uria wiho ni ati ni siasa turageria guthaka na undu wa kuonia andu riu ni tumuthikiriirie na nikio kuigua kinya mutongoria wa bururi akiuga atiriri agikorwo admission ino na gucunga muhera no kundu arehegire nie ni njitikirite uguo arenda kuonia andu riu nie ni ndiririte no kiriraga uguo wothe ri riu tukirora maundu na ndikwenda gukiingira uhoro wigie gunism tondu ni tugukiro topic ino engiri ungirora hindi ino report irarekererio ri ni aria aingi muno maririe no menye makiaria Tuesday ri makiaria Monday ri giko kia All Saint kia hanikite Friday. But imagine mutongoria wa bururi ndagwetire onake mu comment ndagwetire onake iguru rigi hau mundu uria wokire kwari uhoro uyu ri etagwo Oburu Oburu akiuga twarega kumurika uhoro uyu wa goons hari utwerekeirie ti hega no ndu uria wiho ni atiri twathikiriria report kuringana na uria kurathie na mbere ri uraigua ni muteti uratumite andu aya na ni muteti urekuruhania na thirikari meaning uratu hena guoko guku ugatutunya na kuria kungi na kwina mutugo weyumiritie acio marakorwo magikuruhania na thirikari ri makona ni protected no urama protect kindu twitaga thirikari no wanyita koguo ona magika giko giothe ri mareka ma protectitwo ni thirikari igatwira atiriri ni twaigua na ni twecokera maundu maya mothe no na magicokera gari o riri turecokera ri hari ogiko gikonainie na thirikari kirathie mugaru no ri oratu promise koguo promises ciake ri cingiaga ciiko ri no cia tuhu
Aya ndĩreciria ndeto ĩyo na nĩtatwamerekia no nĩngũkũhekanya ũgwete ndeto yaku mũhecimu Mũtonya na ũnjĩre kana ũreciria andũ arĩa mekũrĩhwo ndũĩ gũkũ nĩ kũrĩa tũkaharĩria nginya task force tũgathondeka nginya committee na tũkoiga committee ĩyo nĩ twamũkĩra riboti tugacoka riboti tukaiga ona twagenda kamiti ya kurora funding model ya githomo tutanathie hau akuri hari ona mwe witu ndui ari o thibitari kumana na uria ekikire ni undu wa kiyo wa jeri koguo angikorwo handu harandikithio ri no tumwandikithie tene na ni uhoro wa mandari ari ma thibitari na kiundu kiu keimanire na mirurungano eyo koguo agikorwo kuri undu uraririkanwa andu tacio ri ona ithu turi o ahutie na still turi hau ate thirikari ni kuriha nginya andu aya manyitirwo migwate 35 atira manyitirwo migwate na matire monekana so kaundu kau twira atia kai moe kuria mari ni makurihwo muhecimu Mũtonya niwe akire kio kiuria wale haki aya 35 manyitirwo migwate na makiagwo ri mararihwo ki what are you telling us no mutige tunengera muratwira atia ni muwi matigacoka itondo mundu kiumite ha gathie thabarĩ ri ni agagicoka ndangirihwo koguo thirikari ni gutwira andu aya turamariha to matigacoka nitaguo anyway reke njoguhe wiki muhwa waku no nyitanie maundu maya na Goodism nigetha twambĩrĩrie ndeto ĩno ya to njangiri nacio nĩ irehire thĩna mũno niguo yes thengiũ mũno Gatonye ũhoro ũyũ wa kũnyitanwo mĩgwate nĩ ũndũ njũĩ personally tondũ ndarĩ itari-inĩ o rĩu ndigwĩciria ona ũkũrĩhwo by the way gũkoma thikũ ithatũ tondũ wa ũndũ ũtoĩ tondũ mũhũthũ no hĩndĩ ĩrĩa ndonire kamĩtĩ ĩno ya Roselyn Odede yaheana riboti ĩno kũrĩ president nĩ ciũria nyingĩ onani ndeyũririe harĩ maũndũ maya mothe one compensation mũrenda kũgũra andu makire nigetha matige gucakaya nigetha matikanabuatirire kihoto kiao kana murari handu nigetha mumanyihirie ruo ka nigetha mweherere murigo uyu ndukana mugumire mwaka-ini wa githurano uria turorete wakere no ucoke wiyurie andu aya 1,100 tondu kuratuika manjirie kuma 2017 nginya 2025 timing yayo nigetha muko guarantee ate o mundu mukumuhireha mbeca ikuona uria ungi ka muko gayukania ate o uyu agerirwo ni kurihwo 100,000 uyu ni 200 uyu 5 uyu milioni ndi ni criteria iri kumagukorwo makihuthira nigetha maeke maundu macio no matigite mundu wothe wakuire 2.5 million yes mundu wanyitirwo kehenya tumira manyitirwo kehenya ni milioni 2 na ndiye aige mako ma identify ate no ni wega at least ni marona ni goodwill ya gwika uguo kiuria kiria kingi tungiyuria makwanjia kurihwo ri tondu ona aria mahamurithagia micii guku Nairobi akurihwo 10,000 na 20,020 aige o mathamire na matire marihwo nginya umuthi apa nginya kwina arume matwikire sodomized kihinda-ini kiu no arume marihwo atia yo yagirwo ni gukorwo ina goro na muno makiria wacoka warora nyamu ino ri iroka umuthi uyu Gatonye umuthi uyu twi baratha ni mweri 17 mweri wa June ni thiku 8 kuma muthenya uria twagirirwo ni gukorwo na kiririkano gia bururi kia maundu maria mekekire mwaka-ini wa 2024 so yoka ni timing ya kihinda kiu ya kugeria kunyihanyihia maruru ma muthenya ucio wa mweri 25 uria atongoria aingi a United Opposition kana United Alternative Government maugite ni makanyitanira na a Kenya kumira bara na kuria kihoto kia andu aria othe mekirwo maundu macio kana mateire mioyo na aria magurarire kahinda-ini kau makorwo makiririkana muthenya ucio kiuria kingi ungicoka wiyurie ni atiriri borithi aya othe aria mahutikanite na uhoro uyu na guns aria marihitwo aria mahutikanite na uhoro uyu aria magerete ngero iyo ri ni magukorwo magitacokirio makinya ma watho kana gwatuika andu ni marihwo uhoro ucio wothe ni wateanirio ni ronire case ta ya mundu gwitwo Rex Masai ugituika ate ona muthigari ucio despite gukorwo na evidence ria yothe yakoretwo kuratuikire gutire na undu uramunyitithania we mwene
na gikuo kia Rex Masai uririkane kwanja ni arathirwo na bullet ya borithi na bullet ino ni serial number ni siri namba na no citrakeke no ona kwena evidence yo yothe ni ronire uria kurathire so kiuria kiria tungicoka twihuria ni atiriri andu aria makoretwo makigurara na magikua tondu wa hindi no ya migomo ya fuel prices hindi no marabatetie maguta na hindi ino ya uhoro uyu wa Ebola ri borithi ni makugirio riu gukoragwo makihuthira hinya muingi makihuthira tear gas na rithathi gukorwo makideal na demonstrators matari na matharaita ma bara tao so ni hena ciuria nyingi muno mundu angikorwo akiyuria atiriri mbeca ici ri ni cia gutuma andu makire nigetha matigacoke gubuatirira na hihi no gukorwo na ndi no wagwetwo guo no gukorwo ni kaundu riu turikaga o budget turitigagirira borithi no meke uria wothe makwenda no muhuthire guns uria wothe mukwenda no mugacoka mugekira ka budget kanini haria muico-ini ati wagurara kana wakua kana wona uru mirurungano-ini iyo ri hena kagina kanini thirikari ikuigire iri kurihaga ono utagutinda ugibuatirira watho kana matacukia ma watho aratha kauturihe anyway takatwambiririe ndetona ya Gunism na ndero twambiririe na wakiri na gitumikira kira tumanyambiririe na wakiri tone twai na nderetie no ro ringi na wakiri na ndirenda gukararia tondu uguo wakiri waigire neguo guns no ikorwo cia mundu uri urahurwo na no ikorwo cia mundu ungi nake wi thirikari-ini it is possible maundu macio manonekana kabere na maundu macio manonekana ihinda-ini itiganite bururi-ini wa Kenya no ni tuke haha riu bururi-ini haria turi kuringana na mutaratara uria tukoretwo tukiona sequence cia maundu ria ikoretwo igithie na mbere wakiri riu ni urenda go zero in uge ni magunzi ici ciena mwene uroneka na nikio gunzi ici itarorio tondu itikoretwo ikiurio Jackson Resapit muthikavu akaenda wa ICK aroiga mena CCTV kule Osins nduthi iria ciatwarire guns na bane uikaine he mundu uria ukiuikaine logbook ya nduthi one yake marathire kuhura rivoti marerwo horocio ni utigano naguo ona ndora marayetwo thimu marathi mararutirwo mbeca marero inokai mararihwo so ni ureciria ni urenda ku revise kaundu kau waigite ati tutingimenya mwene guns ni ureciria tha icio mwene guns ni yumiritie wega ni aroneka yes ana higo yogi giaria no ndagire atiriri higo ciothe mwene guns ni akoragwo akimenyekana let me first of all start here kuri andu atatu marathitangirwo kuri matukire mare manyitirwo na makirekio kuri icio ya guthika ni kuri andu mairwo thimu cia na mathie borithi mararihwo nigetha horo cio thire kuri dronire atatu mathitangitwo akigwira borithi makiuga no marametha no maretha angi all that kind of scenario okay kuri mathitangitwo kana ni gwetha maretha atatu kuri atatu dronire mathitangitwo igoti-ini ira okay I think I saw I may be wrong no ndo akio ni andu marogamete igoti-ini bao-ini ira okay but let me jugia atiriri higo ciothe borithi mangienda kumenya who is sponsoring Gunism ri matingiaga kumunyita ona oguo roigana mangienda kumenya ni nduthi iriku neriko yahuthikire ona mangienda gucibuatiriria tondu nduthi icio ciothe ni registered na andu acio othe na maundu macio mothe gatonye na in fact haria hatumaga twikirire thirikari gatagati-ini ri ikohoro uyu wothe ni one riria yatuika niyo ya sponsor kana andu a thirikari kana andu aria makiri mwena ucio thirikari ni andu ni gutroiga andu aria mari support ya mwena wa thirikari kana yaigua kwina andu a mwena wa opposition kana andu angi mara sponsor guns ri ikaga kumagira hau niho tondu thirikari niyo ina power ciothe cia kunyita na gutwara igoti-ini ko hau niho atuma higo ciothe tuko tukimi focus na ni kaundu twagire nuko tukiuga atiri gatonye especially turi gukutambaratha tuko gati it does not matter guns ni ciao tondu gatonyo mothe ungiumira haha wone andu igana haja makuite miti ya macembe mieru tondu you can identify menya hari handu moima maheo miti ino ya macembe they are guns ndungimenya ka ma sponsor ni thirikari ka ma sponsor ni opposition ka or whoever has sponsored them but the point is for you witu ri Gunism leu ni ikinyite a level haria yagirirwo ithukitie bururi biu ithukitie bururi in such a way that ni twikite like a culture ona andu matirenda kumenya ka guns ici ni cia gatonye kana ni cia thirikari kana ni cia gikama kana ni cia mutonya whoever all what Kenyans want is peace na Gunism ethire
and only the government can do that. Na ni hoto me blame gatoko gathiriri. It does not matter kama manyitiro All Saints kama manyitiro kanitha wana korea gwitu mwena wa Witima kama ari ko wherever they are. Goonism must end. Na no mwaka ethire na riri na intervention njega muno ya thirikari gukorwo igitwira ni aya ni manyitwo sponsors ao ni manyitwo tuthie beyond there tugia ati maundu ma mothe megie oro agithurano ri mundu othe ra sponsor Goonism na ni urenda kurugama itiri be bad from running nigetha tukorwo to address issue no yothe kumo haria the pio so akiri bado uranyitirira tutingimenya the owner tutingemenya mwene Goons no still nigoroga na thikiririe video hari mundu hari mwana one of these maraigirite hahas All Saints I think one of them mara volunteer kuheana rugano uria magithire makirihwo riu cio ni mundu uraria na akauga uria marihirwo meaning thirikari engenda kumufuatiriria na nyite wega marihagirwo ku marihirwo mbeca cigana marihirwo atia system icio ciothe akoni M-Pesa matumagirwo all that thirikari engenda kulumirira guthi na ikonyita kana mundu thirikari ni kana ri opposition kana na ndari thirikari ni kana opposition yana ku so far no one thirikari ina wendi wa gukinyita waiga engienda no one ina wendi wa kunyita consensus ira ni ndronire andu atatu mari igoti-ini okay to me that means that's a positive step but ordinarily ne to yatiriri atatola do 60 no gatiriri that is a positive step okay ona kone ikinyane mweria makinya ngiri mweri riu ni riega which is true but of course ne track gatiriri generally wanona Goons she invaded na cigacoka cikarikia wira uria cikurutaga na gutire mundu waciariria wana na nginya cigite mugunda wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na haha cikaiya mburi na ciendagie mburi nginya bara na gutire na borithi matingiumira matingiciuria so that kind of okay tobe tutiko Mheshimiwa Ikonya Goons icio ziko ataki kwa Uhuru muthenya barigici tukonaga live Facebook gugatharikirwo kuma rucine nginya utuku ri na itire cianyitwo na itianyitirwo ri twicirie ni ciao no twicirie two ways na ni how tukona debate gatiriri no ciko citumitwo ni thirikari kana andu aria mari thirikari official ni ketha police kemeherera kana listen kana cigakorwo citumitwo ni mundu wa opposition thirikari ikauga tutiko interfere that's how the game is played thirikari karekereria andu exactly nigoto gatere gatonye umuthi gatonya so taruka St Andrew no tuge rukogo ori ha St Andrew still wina gaja ore siria no kona no opposition still no taruka tere taruka ungena handu thirikari ranyita andu ikamatwara igoti-ini it is involved. That is my opinion. Ungena handu thirikari yanyita Goons yacitwara igoti-ini how involved ogana handu taranyita decidete atiriri andu marehetwo ni gatonye so actually teke toke kwa Uhuru endo kwa Uhuru gwatharikagirwo ri opposition mari yo tondu opposition yakiri u Raila na Uhuru no rikana kwa Raila ni kwa atakirwo at that point in time ni rikanaga ngira atiriri opposition mari yo hindi kwa Raila tabao jire no atwarite Goons kwa Uhuru wa Kenyatta tutiyo ni gutroria tungiuga ni ciao na itire cianyitwo nigo kiuria kire troria process no ukimenya atiriri kuri andu matwarite Goons mugunda wa Uhuru Kenyatta na police keep off na matire manyito nginya omo so nigo opposition government person teke tobe tudiko okay the reverse ikoragwo atiriri opposition thirikari no yeterere yo nego ni gatonye wa mwena wa mung'ethaniro ni arehe Goons na tondu cirahura kana cikahana ta cirahura andu ake kana andu ao ri tutiko interfere let the show run kogo modu macio modu turore gicajama no ni gutroria tuge zero in kwa Uhuru hindi ria kwa huragwo andu aria mari opposition ni Uhuru mwenyewe na Raila so no gitwirire Uhuru na Raila nio makihorira kabele tikire ndu anathi kwa maitho ma bururi ri kiuria ni atiriri ruhonge rwa borithi wira waruo ni ruriku thiini wa maundu mau mothe au ndiho ndenda guka ndu atiriri uguo ni twetikirite atiriri borithi itu ni anyitirwo migwate ni thirikari taru tutiaragia horo wa riri tukiaria horo wa borithi tugaga ati thirikari na ndatigire ruhonge rwa borithi rubati ukorwo ruhonge independent na makiheo nginya mbia ati na makiheo nginya mbeca na makirore mari roragira kigina kiu kiao nigetha mahote gukorwo independent ndikira ngora atiriri bururi uyu ni bururi wa minyonyo na thirikari ino ni thirikari ya minyonyo na ni thirikari itabati gukorwo ihakuhi na andu ndaigo guo ndu wake turerwo andu atatu barari igoti-ini
manyitirwo magatwarwo igoti-inĩ igoti o thirikari ĩrĩa yanyitĩte mũndũ warĩ mũragani ũranyitĩtwo ũrathurwo arĩ njerũ na banga atĩ no oikagia andũ na haha kĩara ĩgĩcoka oyo no yatwĩrire atĩrĩrĩ atĩ rũcinĩ rũmwe nĩyo kĩrora aimathero ya borithi mũragani athiĩ aya atatũ megũthiĩ marutĩrwo cash bail no ateti acio ũcira ũcio ũikare mĩaka 3 kana wage ũira twanyitana koguo niĩ njugaga atĩrĩrĩ ũkĩũria ũhoro wa goons nĩ cia ũĩ issue nĩ atĩrĩrĩ gothe tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ criminality twambaga kwĩyũria no wĩna interest tarĩu hingo na kanitha ĩno haha kanitha-inĩ ĩno kwaragĩrĩria ũhoro wa budget no ũtangĩenda ndeto cia budget ciarĩrĩrio wenda kũnjĩra nĩ gĩkundi kĩa andũ matatũ gĩtangĩenda budget yarĩrĩrio kana gĩkundi kĩa endia iria kana atumia a thoko ya Kangangi a mboga nĩ maraigure tu wega budget yarĩrĩrio no njũkorwo na thĩna wa budget ĩkĩaria ũhoro wayo nĩkĩnjuga let's not beat around the bush ũkorwo wothe nĩ wa thirikari ĩndo tiga kũ beat around the bush na ũhoro wa goons reke ndĩmwĩre ũhoro wa goons nĩ ũgũtwara bũrũri ũyũ handũ horu mũno twa kũrora na njĩra kanitha na ndirikanie kanitha wega biũ nĩ ene goons ici andũ a kanitha andũ ene goons ici nĩ andũ arĩa mohoire kĩgongona-inĩ o inyuĩ no inyuĩ mwatwĩrire nĩ muonio nĩ igũrũ andũ igũrũ rĩa muonetie nĩ waya maramũkora kanitha-inĩ rĩu kũmũhũra mathoko maiga atĩrĩ thĩinĩ wa mathaa 16 mweri wa kerĩ atĩ inyuĩ mwĩtuaga ũgĩ mũno nĩ mũĩ gũthoma matu atĩ rĩu nĩ matuku nĩ gũkaira rũciũ kana nĩ gũgathera kana nĩ gũkara kana nĩ gweka atĩa no kĩiga atĩrĩrĩ no mũtiũĩ gũthoma mahinda agĩthũngũ yugaga and yet you do not know how to read the signs of time o toguo merire andũ aitũ tũthomei mahinda ma thirikari no makũinũka nĩ makinyu mahinda manyu kanitha gũconcentrate na ũhoro wa Ngai wa gũtũtwara igũrũ nĩ makinyu mũtigana ndeto cia ũteti tondũ andũ arĩa mwatwĩrĩte muonithio nĩ waya mahinda nĩ makinyu kanitha ĩtagũkwo atĩrĩrĩ atĩ thirikari ĩrĩa twĩnayo nĩ thirikari yũkĩte na agenda yayo ya mbere nĩ gũkĩrĩra kanitha ona ũngĩrora mũno rĩu kũndũ kũrĩa macokete kũndũ kũrĩa marathiĩ gwaka mũno rĩu nĩ mĩthigiti matiraka kanitha cianyu rĩu nĩ twanyitana nĩ kũrĩa kĩrũka nĩ ta State House nĩ gũtiga tiga ya State House nĩiga atĩrĩrĩ kwĩna tiũguo ya State House ndũĩ nĩ ya maũndũ tofauti kando tondũ gũtirĩ atĩ we no ũthiĩ kanitha State House kana tũigue tondũ kanitha mũndũ ndakorwo girĩtio gũthiĩ o Sunday mũndũ nĩ okĩra ũgeciria no thome kũnaĩ no wĩcirie atĩ Sunday no twĩta baratha no tũthome wanja we ũngĩona ũthiũ waku hau kengũre maũndũ marĩa ũngĩtũngana mũndũ rwona wanyitwo nĩagĩrĩirwo kwĩra kũu ũhoro wa goons nĩ tũtigae kũ beat around the bush ũngĩkorwo thirikari nĩ ĩrekaga maũndũ maya mekĩke tarĩu hau nĩ ndonire borithi ũngĩrora video ĩyo ya kĩrĩa kwĩna borithi ciĩna uniform ironeka hau no warora ũrĩa arateng'ena weka ũkona ti mũndũ wĩna ũhoro ũcio mũno ũguo kũndũ thirikari ĩrathiĩ ĩkarekereria andũ ayo mahũrwo wakiri tiga gũtwĩra atĩ thirikari ya choose atĩ mwĩkarange na manyu ĩna interest na wĩra wa thirikari wa borithi nĩ kũnyita mĩkora ĩgathiĩ ĩgathita ũngĩonete kũnyita ĩthiĩ thite rungu rwa watho rwa mũndũ kana we yenyewe nĩ renda waganu ũcio ũhanĩke koguo let's not beat around the bush ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo goons nĩ cia thirikari kĩnjũke he gĩkama ambĩrĩria ndeto ĩno no he andũ gũkinya ngũrenge oro hanini tu gatonye ngũthiĩ na raini ya Ikonya mũthenya wa ũmũthĩ kana ndereti-inĩ ĩno kuga ũngĩkorwo na nguni yoka no wega kwĩyũria no wamĩtũma kana no wĩna interest no horo ũyũ tũgũkĩte kwarĩrĩria kana na mũcemanio ũyũ twoka mũthenya wa ũmũthĩ gĩikaro gĩkĩ kĩarĩ gĩa kwarĩrĩria budget na kĩarĩ kĩa anyiti itemi especially andũ arĩa marũagĩra ihoto cia Akenya andũ arĩa maroraga maũndũ megiĩ inflation kana impact ya budget ĩyo kũrĩ mũtũrĩre wa o mũthenya wa Mũkenya na mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo hutĩtio mũno kana andũ arĩa magĩkorwo mahutĩtio mũno rĩ nĩ arĩa makonainie na ũthondeki wa budget kana budget ĩno ĩrathondekwo nĩ ũndũ wao arĩa manufacturite arĩa mamĩthondekete rĩ nĩo mangĩkorwo makĩrora maũndũ macio na no makorwo na ũhoro ũyũ wa gwĩtigĩra atĩrĩrĩ aya mangĩka mũcemanio rĩ maybe resolution ciao rĩ no cicangĩre andũ mambũrũrũke
na nĩ ngwĩrire he kaũndũ thirikari ĩrarora mũno gatikahanĩke ka anniversary. Kĩndũ gĩothe kĩngĩcũngĩrĩria Akenya kwanjĩrĩria gwĩciria atĩrĩrĩ he kĩndũ kĩũru thĩinĩ wa budget ya mwaka ũyũ rĩ, no mũhaka gĩkaringwo. No ũngĩkĩringa nĩ thirikari. Ũyũ ũraruta ũira atwĩra atĩ Gatonye maratũmĩtwo nĩ mũmbunge ũmwe wa gũkũ mũciĩ wa Nairobi ũkonainie na thirikari, koguo anyitaga thirikari mbaru. Tutirarĩrĩria kana nĩ andũ angĩ, tũraria ũkonainie na thirikari. Hanini tu na ndagĩka 39 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Wezesha Biashara na Absa Bank. Ndũgetekere gũkwama nĩ ũndũ wa kuoga mbeca cia kwandandũra biashara yaku. Wezesha Biashara na Absa Business Banking, ũtungata ũrĩa ũratigĩrĩra atĩ we mũhũri wa biashara nĩ wamũkĩra asset financing gũkũhotithia kũgũra indo iria bataire wĩra-inĩ waku. Indo ta ngari cia gũkua mĩrigo, tũragita twa kũrĩma, ona macini cia kũhũthĩka factory-inĩ yaku. Cerera rũhonge rwa Absa rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie waranĩrie na ataaramu na wamũkĩre motaro megiĩ asset financing. Absa, your story matters. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Absa Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Kayoka mwige kameme, kayoka mwige kameme, igana rimwe gaturumo imwe kameme FM, ceceni itu kameme, noko gatigagia kameme, igana rimwe gaturumo imwe kameme FM. Haya, heithwaya na nitwacokereria rĩngĩ. Thengio ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Gĩkama reke ngũcokerie mwaro thiĩ na mbere na ndeto. Thank you. Ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ Gatonye, toiga andũ aya nĩ mauga no wamatũmĩte. Okay. Wa kerĩ rĩ, ũngĩrora CCTV ya kũrĩa rĩ, imagine moka rita rĩa mbere na moka makĩingĩraga kanitha tondũ nĩ makĩhota gũkorwo makĩ-empower security ya kanitha ĩrĩa nomo. Koguo nĩ maingĩria kibikibi, na ti kibikibi ĩmwe, na nĩ ironeka number plate ya kibikibi. Rĩu cikĩingĩra ciothe nĩ ironekana, nĩ ona tiga kwamba kũrora mothiũ, kibikibi nĩ yoka. Mũndũ ũyũ acoka atwĩra atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ gaitũ rĩ, nĩ tũkoragwo na borithi cia plain clothes, koguo tũtwaranaga nao. Namba ithatũ rĩ, tuona CCTV-inĩ kwĩna borithi mena uniform, no ũrĩa mareka harĩa nĩ ũrona matirĩ serious. Ũngĩrora makĩgiria andũ rĩ, nĩ ũrona ũmwe ateng'era, nĩ ona ũrĩa wathiĩ na kũrĩa rũgongo na wareti na haha thutha ena thimũ nĩ wagĩra na atiga borithi haha. That means gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩbange na mũndũ wothe involved kinya mũborithi rĩ, nĩ ahetwo kĩbarũa nĩ hawagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkinya. Mathiĩ gũcomplain ũhoro wa thimũ marerirwo atĩa, ũhoro ũcio mũtigane naguo, koguo nĩ maragũrĩirwo thimũ, maragũrĩirwo no. Mbeca ici cia compensation nĩ iraumĩte, nĩ irahĩtũkĩte, ndikuona ka irahĩtũkĩte Gatonye, koguo iragũrirwo no. That can tell you gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrarĩ gĩbange. Na ithe to thirikari ĩrakĩrĩha ti mũndũ ũrathire ũraiga atĩrĩrĩ ma nĩ ndamũiguĩra tha ĩta ũrĩa mũtungatĩri angĩrarũgamire harĩa mbere nĩ tũcangĩrĩi arĩa matunyirwo thimũ maranengerirwo hau. Wa mũico Gatonye reke ngwĩre atĩrĩrĩ, asa ti OCS ndangĩkũhe kĩgena gĩkĩ gĩa compensation gĩa compensation gĩtirarĩ gĩkinyu tondũ ti kĩrekererie. No OCS mũno rĩ nĩ egana nĩ makũruta no nĩ makwĩraga no warie na ũrĩa ũkũnyitire. No wanyita nĩ magũtũmaga kũrĩ ũrĩa okorwo no wahome gũkũnyitĩte rĩ, kana magakwĩra thiĩ head department ĩtagwo crime, no nĩ akwĩra nĩ ũkũrekererio, no nĩ arakwĩra thiĩ department yo he kĩndũ mũkwarĩrĩria na hau ũguo. Koguo ndangĩkũhe mbeca ũguo. Koguo ndĩrenda kũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ Gatonye, ũngĩrora kanitha wa PCA rĩu nĩ mũhutie, toguo toiga microphone ĩ horu, wa Catholic nĩ mũhutie, ũcio nĩ wa ACK. Na nĩ ũronire sapiti ya kĩaria. Na ũngĩrora makanitha maya rĩ, nĩmo marĩa ng'ũ kwaja ACK rĩ tũragĩrwo mũno. No wanyita nĩmo marĩa ng'ũ, nĩmo marĩ followers cia iria ingĩ mũno. Ũgwĩciria mũcirika wa ACK arakuua thirikari atĩa? Ũgwĩciria mũcirika wa PCA egũkuua thirikari atĩa, kana mũcirika o wothe wa kanitha o yothe? Na ndĩrenda kwĩra kanitha atĩrĩrĩ,
no tuone aria tari o matagetetwo no na ithuĩ tũtarĩ a makanitha maya rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ kĩabu no nĩ ihinda ikinyu thirikari ĩcirie kerĩ igũrũ rĩgiĩ goons tondũ ndĩrakũrithia atĩrĩrĩ Gatonye gũtirĩ hĩndĩ andũ megwĩtĩkĩra biacara ciao hanini tu no to Mom, ni last adventure. I don't want to know about adventure 14, 5 or 10. Get out of the bathroom now. Shawa sawa au sawa shawa, yote ni sawa na sawa long lasting bath soap. Itakuwa sawa, juu uko na sawa. Pok Power nĩ othiri ya kũgĩa na mayo na ũgima mwega wa mwĩrĩ oro mũthenya. Pok no ĩrĩ na vitamin B1. Vitamins iria nĩ cia bata mwĩrĩ-inĩ. Kũmenya maingĩ megiĩ Pok Power kuma gwa Farmers Choice nĩ tũkĩgangĩra na Gathaia Dennis na Ngoni wa Thũita mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Botige. Vegia Absa nĩ yũkĩte na mũtaratara ũretwo wa wezesha biashara rungu rwa Absa Business Banking. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩega gĩa kũnyitĩrĩra biashara na nĩ kĩũndũ kĩa mũtaratara wa asset financing. Angĩkorwo nĩ kũgũra ngari ya wĩra, nĩ kũgũra macini cia wĩra, we nĩ ũretwo thiĩ gũkũ gwa Vegia Absa, maũndũ mothe mahũthĩtio nĩgetha biashara yaku nayo ndĩgathĩnĩkane. Makune mbeca ugure macini cio ciothe urenda nigetha wira waku kinyanire gikamande cia kore kiora rekia thi he Gatonye agikorwo thirikari ni guthie na mbere na mutugo uyu ri what will happen ni gukorwo andu aria marahutio ni goonsisi ri ni mekwanjiriria kwigitira tariu agikorwo ni biashara yaku ira individual ri nawe ni ukuiga andu aku meterere andu aya that means tura create bururi wa goonism tondu ona ni riu no muhaka ndigitire angikorwo no wone urani attack day we muthirikari kana we thirikari koguo ihinda ni ikinyu if the government does not deal with this issue wahota kuona uhoro ucio wa ugunism ugituika the order of the day makiria ihinda-inĩ rĩrĩ twerekeire gĩthurano ya 2027 haya Gatonye point ikugwetetwo ni mutonya na ni yagwetwo ni mundu ugwetwo Gĩkama ingĩenda andũ itumanyite wega. Point ni atiriri ungirora wega nyamu ino report ino irarehirwo ya compensation ni ndinarehwo tondu andu acio ni marenda compensate irarehirwo kuhuhura demonstration ya mweri 25. Okay. Anniversary. Ino ya anniversary ya mwaka ucio mwe demonstration iri fati gukorwo ku mweri 25 nigetha ri narikio kwera andu itumakemenyera muno muthenya ucio tondu ni makoragwo ringi makiragwo atiriri muroka kuria andu itu maria moragirwo me kurihwo nu na kihoto kio gikinyita ni turarehire report na nikio raiguira kiuga akambia kuriha next week muraimira niho mbeca ikambia kuingira nigetha wagithio nigetha uingira waimira uge riri ukumira gwika atia na kiu murenda guthie gwitia ko it's not a genuine report bado si matire ngoro-inĩ ya thirikari ni kuhuhura mugomo uriku ko wa mweri 25 tondu arĩ kĩũria nĩ gĩkĩ president atwĩrĩte andũ arĩa marathĩte nĩ mĩkora ĩrĩa okĩte kũingĩra kĩ rĩu mĩkora nĩ kũrĩhwĩra kĩ nĩ kũmenda kũrĩha mĩkora ndakũnyita yes mheshimiwa Mutonya nĩwe ndĩrenda kũnengereria oro rĩu ndagĩka ĩmwe thaa ithatũ na ndagĩka 47 mathaa ukimenyithio ni Fanikisha na Equity Bank niguo kuhotithia atumia mahingie iroto ciao cia gwikuria. Bengi ya Equity ni mareheire mubango uretwo Fanikisha ni utungata urarumbuia atumia aria mari biacara-ini niguo mekurie na magacirithie miturire yao na ya family ciao. Ni mari na Fanikisha Shaba iria ni ya biacara iria nyini, Fanikisha Dhahabu iria ni ya biacara iria cikurakurite, Almasi iria ni ya biacara iria cirugamĩtie na Platini ya large enterprises. Ni maheanaga business growth loans, training ya kibiashara, medical cover na motungata mangĩ maingĩ. No wandike SMS na kiugo Fanikisha kuri 24990 uhihinye *247# kana ucerere Equity Bank branch ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Fanikisha, empowering women. Kameme Kayũ ka Mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Sagana 101.0 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Opera Mini App.
Riu no ukorwo ukiamukira mohoro thimu-ini yaku kugerera Opera Mini app, na toguo ukorwo ukimenyithio ciegie undu ungi o wothe ukihuthira Opera Mini AI feature. Ningi no ukenere kwirorera mubira na oho wamukire live scores ciothe, na o hau utugwo na 50 MBs free o muthenya. Kenera ku browse naruo na mituki ukihuthira Opera Mini app. Download Opera Mini app kuma Play Store o muthe utwike modo mjanja. Mati nenda tekera ili ikeva nenda tekera ndamwira mugure irio cia Joy Max mukona ni soti ya tumia gitekayo kiarara nyongera kama sara 36 liters wa ulithani na shilingi 50 icio ni ngiri mana mweri ubu ni shilingi ngiri 54 dukadaga nyongera kama sara Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Ni ukwenda irio cigũgũtiga ũgĩcuna twarane cama. Karibu Royco Flavor Max. Haha irio njega ti kũbahatisha, rĩrĩ nĩ ithabu well calculated. Ruga irio ciaku na Royco Cubes hamwe na fresh ingredients, na haja ya ithabu rĩrĩ nĩ flavor to the max. Ni ũkuonaga stew gaku ka mboco. Ĩkĩra Royco Beef Cubes 2 na chili cube 1 ĩrĩa ĩna kafirifiri kwa umbali. Nayo haja ya ithabu rĩrĩ nĩ flavor to the max. Royco Beef Cubes 2 plus 1 chili cube plus bosho is equals to flavor to the max. Umeme si ufahari, ni lifestyle. Ukiwa na StarTime Solar, unafurahia umeme wa uhakika kila wakati na solar panels za kiwango cha juu, hybrid inverter ya kisasa na betri ya lithium yenye uwezo mkubwa. StarTime Solar haishii tu kwa kuuza vifaa. Tunakupa suluhisho kamili ya solar kuanzia usanifu wa mfumo, usambazaji wa vifaa, usakinishaji hadi kuuwasha na kuufanya ufanye kazi kikamilifu. Iwe mfumo wa off-grid, hybrid ama grid tied. StarTime Solar hukupatia suluhisho maalum kulingana na mahitaji yako ya umeme. Hakuna kukatika, hakuna kubahatisha, umeme wa uhakika bila stress. Kwa sababu mafanikio ya kweli hayana blackout. Piga simu 0719 077 777. StarTime Solar, wezesha maisha yako kwa umeme wa uhakika. Kejikana mheshimiwa Mutoja na olirikane Absa Bank ni marakunegereria mbeca iria urabatara nigetha ugure macini ugure ngari cia wira mutaratara uyu witagwo wa wezesha biashara rungu rwa Absa Business Banking. Waingira ndukeneo mbeca ugure karagita ga kurima macini ciothe ni mutaratara wa asset financing. Yes mheshimiwa Mutonya, thank you muno. Gunism ni kaundu kagirirwo ni gakomithio na njira nene muno tondu haria riu turorete gatonye tutirehiriirie gukinya kwanjia thabari iria Haiti yanjirie nayo nigetha ikinye haria ikinyite umuthi uyu. Actually twi highway ni na turakinya na speed ya 80 tuthiete muno. Thina uria twinaguo munene ni uyu, nie ndi muteti ngithie mucemanio ndingithie mucemanio itari na nyanake ciakwa, uria ungi turacindana nake na nyanake ciake. Andu acio othe moka macemania gutiri na thayo urakorwo wi micemanio-ini iyo. Thina uria ungi riu gacoka hoka nyanake ici riu ciraheo security irauma kuma na iguru muno o ati wi OCS wa borithi fulani unyite andu aya thimu iri urahurirwo ya kwirwo umarekererie na waga kumarekereria ukaigwa nginya OCS acio na kana DCIO tari kwa muhano nginya kuria gwitu Kikuyu ni macenjo na ni maheo transfer. Gwiciria kwina kesi ingi ndika ni starehe ane itagwa teno Central Police Station ukaigwa OCS ngani anyitire nyanake akirwa cirekereria kirega akiuga ndamanyitha mekuria ni transfer ahurirwo we mwenyewe nigetha akorwo akirekereria andu acio. Koguo kona andu acio ni maraheo state security nene muno magakorwo ati nginya hindi iria riu marathie maundu-ini maya na gikama ni atariria wega uhoro wa uri urataragiria akaiga ona tugithie mirurungano eno ona tugithie gwika tharikira ici turathie twina borithi gatagati gaitu metari na uniform. Kiuria kingi ningi ugacoka ukeyuria atiriri hindi iria kuroka kudilwo na gunzi ciri command ino system ya kuma nginya borithi iroka undu ati uraigwa borithi ni marauma taria mathire gutharikira andu na guku kanitha-ini na no nginya mari Gikuyu marauma kuma kundu kuraihu
magakira mihaka ya kuria magiro ni gukorwo nginya makirumbuia magathi go command borithi akundu kou na kumera mu stand down hindi ria andu aya magukorwo magiyuka mutikamatharikire aya magiyuka mutikamatharikire kana nginya andu aya nigetha magerie kururugamia kuhoreria kana kurugamia mirurungano ri magakorwo na nyanake ciao ici ni cia guikiria mahiga borithi nigetha borithi makorwo na gitumi gia kuhuthira tear gas na makorwo na gitumi gia kuhuthira rithathi koguo gunism kahinda-ini gaka ingiranite muno na thirikari ati ndungihota riu kumarekania na riu mutino uria tugukorwo naguo ni uyu Gatonya hindi ria wira withi na wira withi ni kumaanisha atiriri hindi ria Mutonya atanathi gwika campaign ndira Gatonya atanathi gwika campaign ndira Ikonya atanathi gwika campaign ciake gutiri na wira koguo nyana cases tiri na handu cirakiona mbia maracoka o enyewe magecokaniriria makanjia riu tukora twagutharikira riu andu mukanjia ukora wa gutharikira biashara ati ndungiumagara thaa 2 thaa 3 cia utuku utagucemania na andu aya either me nduthi-ini kana me maguru-ini na magigutunya umenye matiragutunya mena guoya tondu maramenya atiriri ona kuri ungimutwara ri ukumutwara kuri mundu uria umurangagira hindi ria wira wi iguru niyo kana urona biseo so turakinya at dangerous levels ati nyana kesi na borithi gutiri uretigira uria ungi muborithi ni aramenya hatiri kundu angitwara mundu uyu tondu niyo yanyita mwanake uyu no akuhurirwo thimu ni mubunge fulani no akuhurirwo thimu ni governor fulani no akuhurirwo thimu kuma office ya national administration erwo mundu ucio murekererie koguo ndangihota nginya kumugiria agika wiki nai na gaka ni kaundu kagirwo ni gakumithio muno especially kahinda-ini gaka turorete githurano angikorwo andu aya riu matiri na guoya marathi gutharikira andu nginya me kanitha-ini ri ni hangi Gatonya mundu uyu atangi gutharikira muciini gwaku agwitigira agikorwo ndaretigira kanitha ni barabara-ini agugwitigira agikorwo ndaretigira kanitha koguo ni kaundu tukagirwo ni gukumithio na njirani na kariririo na warie wako na undu uyu ukumithio undu ati tutiguona kaundu gaka gagithegea na gagitindika tondu karekererio gathi uguo nginya githurano-ini ugakora riu tugukorwo tuhana andu mararera ndamathia tukahota kuhoreria okay gwiciria tugukinyia baratha we ndukora kugatiri Gatonya he undu tweritwo ni ugakinya wa kuhura na ithui sisi kwa sisi ama gikuyu kwa mugikuyu okay na ni ura manifest thiko ici thiine wa bunge ingirarorire muthenya wa ira na nderwo ndigatige kaundu kau ni mundu witagwo Charles Kimani wa kuria Thika ati ni ungironire Kimani kuria wa Kimani ni umui mwembunge wa Moro na Kimani wa Icung'wa ni umarahurire mundu witagwo Ndindi Nyoro muno kuria bunge koguo tona guku macinani ona kuria bunge no turakinyia maundu mariko rekajurie ni ungigwa ni maramuhuria niki ndaiga atiriri ni wandu aria ni rigukoragwo kwina wiathi wa opinion na ni wiathi ucio wa opinion wonania ureciria mwiciria waku tofauti ituike ni bara ni kuga just because tumete gicigo kimwe yeah ya bururi twagirwo gukorwo tutireciria undu umwe but whatever Ndindi was saying araigaga rorai thiini wa budget kana uhoro uyu nduriho sure no wanyita aria mangirora thiini wa budget mamucokerie wiho kana nduriho ri nio maramuringa urira mwene budget ri etagwo kuria wa Kimani na aki uyu ungi etagwo Kimani so ngithiti gukire majority leader no riu ndereti ino eronekire atiriri tari haro ya kirima okay no wanyita na haro ino ni iracoka ningi ukamiona ni ukire online no irarwo online ni irarwo muno ni ndie kana ni roho wa wiru kana ni roho tuikeirio wa gutugayukania wa kumenana uno kiundu giki ni kiratherema thiini wa kirima na mubungi umwe uria riu niwe tungimwita niwe chief whip wa majority etagwo Osoro araigire nie ni njikaranitie na inyui muno no mwina karoho kamwe gatari kega gagukanirira rumena ruria mwina ruo mwanjiriria kuringa mundu ndoro-ini muga handu ha mumurute mutaro mura make sure ni muongerera tiri mumuthike hau thiini na uhoro ucio ugakorwo kwina thina muingi muno na mugiku na especially online nikuo uraninirwo ugaribaribwo ugathiro kathia kaimana ndirorire nyamu yo kama wagweta ungirora tone
na ungirora body kiria language ndio kuona atiriri they had something personal na Dede eto debate irakina ndo no ria Dede aokira ndio kuona itharikira ria maramutharikira na rio ni itharikira personal eno maenda kumunina kiumbe na tuge atiriri kwaja ni finance bill mararagiriria no ngwire kaundu kombo ka budget irathomirwo maundu mothe thirikari thaici yerekeirie githurano giki kiroka thirikari irenda gwika maundu maria mothe mangi it was a political budget ogejuria ini budget ifangitwo uria igacinda githurano giki kiroka na ndikio mbeca ireherio ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri leka cigatwarwo guthie kuheanwo ati ni yuthi mbeca ikeherio kundu ta githomo-ini igatwarwo kuronch mabarabara maya matutinga ni tukuonwo tuingi muno na undu kwanja kuria kana umorie gutiri kundu gutaina gatinga na bamenye mweri 16 after mweri 16 utigirike bakona ku andu akarau mbemba menye uguo na beta kumenya morie andu anaha mbere kuo kana twina mwihoko munene muno na inyue mututeithie kwambia kuinukia thirikari ino mucie tondu surely o tondu ndakwira nithomete mahinda na mahinda ma thirikari ino makinyu muthia okay tukinyie baratha hafu thengio muno aheshimiwa thengio ni gukorwo muete mahinda manyu guka kurehe woni haha baratha tukaga gucira na mundu agakorwo na woni tofauti for you ni wa wiathi wa mundu kwiaria uria arona maundu yo yuma baratha ino nayo ni mitambo ya Kameme FM Goitho wa Bogoga